Africa uria ni afitha wa borithi wa Mutito kiuga arokete thibitari kuona arakoretwo agithinio ni mwiri no aracemania na mutino uyu agicoka na mucie. My brother last tuliongeanga na yeye, tulikuwa tunaongea, so we had a plan, kuna vitu tulikuwa tunafanya home, so tulikuwa tumesema on Monday tutaenda home. Hindi ni riu na watongoria magithina mbere na gutuma ndumiriri cia kumiriria aria marakuire hindi ya mutino ucio. Wendi wakani ati ni tugukorwo na a joint memorial service iria ko sponsor ni thirikari, ni turageria gwethana na President William Samoei Ruto na ujumbe wa andu aya marakuire, na ni njui ni said ati ni tugukorwo na a joint memorial service iria thirikari igakorwo chip nigetha hote kuteithia these families. We need to be careful, especially when you're on the roads. Both dereva cia ngari na aria maratwarithia kibikibi na baithikiri, because ogoro ugika wega no mundu mwakuhingice wikiate uthuki. Hadu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Inooro shesheni hakuhe nawe. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni okiriire President William Ruto thutha wake kuga atongoria mung'ethaniro nio marathukia ritwa ria bururi uyu maitho-ini ma mabururi maria mangi thiini wa thi. Akiaria kaunti-ini ya Kirinyaga, Gachagua ugite Ruto no wabati gukuithio mutharaba wa bururi wa Kenya kunyararika mabururi-ini maria mangi ni undu wa utongoria wake moru na ciiko cia wagarari wa ihoto cia muingi to nyitani wa migwate njuragano iria ikoretwo igitungio mbeu njithi ya rika ria Gen Z, ungumania, President gwikuruhania na thuguri ya thahabu na atongoria mbutu ndegani bururi-ini wa Sudan, hamwe na irumi iria akoretwo agitungia atongoria a mung'ethaniro king'ang'a-ini. Na toria Morikito Johnson muriithia aratariria, Gachagua augite ruhonge rwa SHA ruria Ruto akoretwo akihurira ndebe guku bururi-ini ruri kigera-ini gia gukobobana ihinda-ini ria mieri 6 yukite, kuona ruri na thirĩ wa ciringi bilioni 90 iria rurarandurwo ni mathibitari. Kuna majamaa wanataka kutuingiza kwa siasa. Sisi tunawaambia tutaki siasa mfululizo, tunataka kazi bila break. I have heard the president say that we in the opposition are spoiling the name of the country. No, it is not us, it is him. Ikoretwo iri njukandiro ya miario gatagati ka mutongori wa bururi William Ruto o bamwe na mung'ethaniro guku bururi-ini to issue passports to criminals in Sudan. That is why our reputation as a country is bad of Sudan and deal with the criminal groups. Tongori wa bururi akoretwo akiuga mung'ethaniro guku bururi-ini ukoretwo ukionania mbica njuru o bamwe na gukorwo bururi wa Kenya uri na mbica njuru thiini wa mabũrũri ma nanja. No mutongori wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akiaria muthenya wa umuthi kanitha-ini wa ACK mwena wa Ndia ni akoretwo akiuga mutongori wa bururi William Ruto ni wambiririe gukorwo wambiririe kampeni cia tene o bamwe na gukoragwo akiaria miario itakinyaneirie. To abandon his duties as president and to engage in rumors and gossip on top of the car every day. The planting season is here, the rains are here, not a single bag of fertilizer, because he has been busy campaigning. Munini wa mutongori wa bururi wa tene ni akoretwo akiuga thutha wa gukorwo mutongori wa bururi ni akoretwo akirigana ni mawira make nginyagia kwibinda riri SHA itigaritie vanini ikorwo igikoboboka thutha wa gukorwo nginyagia iri na thirĩ wa makiria ciringi bilioni 90. I have information that SHA will collapse in another 6 months. The faith-based hospitals are owed 90 billion and they are almost shutting down. Those should demand immediately the release of the 90 billion they are owed before they render more services to patients who come. Upfront payment from SHA. Gachagua ni acokire gukorwo akiarĩria muingi wa Kianjege mbere ya gwikinya thiini wa itũra ria Kivuru ena aria makoragwo makimunyita mbaru. Tuambia atatuweka pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa nayo akachukua. Akasema ati atatafutia vijana wetu kazi. Tukamuuliza zile pesa kwa vijana ziko wapi? Wabodaboda watanunua matatu, sasa wapi matatu zao? Akasema ati ziko kwa akili. Ngiriboti Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Atongoria mwaho wa kiama kia ODM wa Linda Mwananchi uria utongoragio ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ni morotete President William Ruto ni kira maugite ni kugeria kuraga kiama kia ODM. Makiaria kiharo-ini gia Tononoka kaunti ya Mombasa, atongoria acio maugite ni nginyagia thirikari ya Kenya Kwanza ikainoka hindi ya ithurano nene cia mwaka ukite. Francis Madi hari na uhoro ucio makiria. Ni hindi ya musemanio wa mwaho wa kiama kia ODM wa Linda Mwananchi, musemanio uria wahanikite kiharo-ini gia Tononoka kaunti ya Mombasa.
atongoria kuma Mwahoyo makioya kamweke gaka kumenereria thirikari ni kiria moigite niremetwo gukinyaniria ciiraniro ciake kuri Akenya. Tumechoka kuona wazee wetu wakiamka asubuhi wakiuza madafu lakini hakuna pesa. Tumechoka kuona wamama wetu kama wawezi lipa school fee. Tumechoka kuona wanafunzi wa vyuo vikuu kila siku wakingoja help na help haitoki. This time around in 2027 hakuna kuiba kura. Tutajitokeza Mombasa, Nakuru, Nairobi, Kisumu, Turkana, kila mahali. Mr. President, I will tell you that if Kenya votes in 2027, you are going home. Kahinda-inĩ okau uria wari mwandiki munene niwe Edwin Sifuna agithii na mbere na kumenereria mwaho wa kiama giki uria uratongoria ni Oburu Odinga akiuga ndegwitikira ringi guthii na mbere gukorwo ari mwandiki munene. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu, na mimi nilitangaza juzi baada ya kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, baada ya kuwa katibu mkuu wa baba Raila Amolo Odinga, siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. SG wa baba miaka 9 alafu kwa SG wa Oburu atafute wake, si ndio? Mwena-ini wake nake seneta wa kaunti ya Siaya niwe James Orengo akimenereria mutongoria wa bururi ni kiria oigite ni kugayania na kugeria kuraga kiama kia ODM. Kitu cha pili ambao Ruto amefanya ni kuua chama cha ODM. Ameua majaua. Sasa unaona watu wetu wengi wanapatiwa peremende na Ruto. Wana ODM wanaingia kwa Ruto. Lakini tusi tunasema wanaweza kuwa na chama, lakini jeshi Raila Amolo Odinga bado iko imara. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha nie njĩtagwo Francis Madi. Kamiti ya mihaka na ithurano wa IEBC iraroka kuruguria mihango ya wandikithia wa ikia kura muthenya wa rucio guothe bururi-ini kuria mihango ya gukorwo igithii na mbere kwa ihinda ria thikũ 30 na miaho ngũrani ya kiũteti ikoretwo igithima na icoka mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite Akenya magieterera kuona ni mwaho ũrĩkũ ũkahota kwĩmathĩra kura nyingĩ hindi ya ithurano icio. Atora Jathani Kamau aratariria mururumo wa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z riu ukite na ũritũ mũnene ũrĩa ateti matangĩhota gwĩtiria. Kamiti ya IEBC ni yambĩrĩirie kwehereria mihango ya gĩthurano kĩa mwaka ukite kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nginya tarĩki 28 mweri wena. IEBC ni yambĩkĩte ceceni 30 cia kwandĩkithia ikia ya kura guothe bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩu rĩa thikũ 30 IEBC iratanya kwandĩkithia ikia ya kura erũ 2,500,000 kũrĩa gũkorwo na ceceni 3 cia kwandĩkithia ikia ya kura thĩinĩ wa wadi. Mĩhang'o ĩyo ningĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Huduma Centers na cukuru-inĩ cia university oro hamwe na wabici-inĩ cia IEBC thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge hamwe na ngathĩ cia kaunti. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon. Given the responsibility now to run IEBC, don't expect that we are going to work like angels, because we are not. We'll try to do a good job. Sometimes we'll make mistakes. And we hope that when we make mistakes, they will be flanked out, but flanked out positively. IEBC iratanya kwandĩkithia ikia ya kura erũ 3.3 na gũkinyia namba ya ikia ya kura gũkinya 28,000,000 kuma ikia ya kura 22.1. Kwa ihinda rĩrĩ kwĩna Kenya 12,000,000 mena ibandĩ no matiyandĩkithĩtie ta ikia ya kura. Gũkinyia mwaka ũkĩte mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z 14,000,000 magakorwo makinyĩtie mĩaka ya gũikia kura. IEBC at least mabote gũkorwo maina mass registration mundu ũrĩa wĩ macinani nginya taina tigiti abote gũkinyĩrwo nĩ ndeto no kũrĩa macinani nĩkĩ nabote gũcekura. Tungeomba IEBC mpeleke hii strategy ya niko kadi huko mashinani, hata kama ni door to door, pesa ziko zitumike vile zinafaa. Huko mbeũ njĩthĩ matanyĩtwo gũgakorwo na uge mũnene wa mwerekera wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ateti a mĩhũ ya thirikari na mũng'ethanĩro nĩ mambĩrĩrie gũcuhĩrĩra maũndũ marĩa ayuthi mareka. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti SK Mwangi arauga IEBC nĩ batiĩ gũtigĩrĩra nĩ ĩraruta ũteithio wothe ũrendekana nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ meyandĩkithia ta ikia ya kura. Mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ mũmbunge Embakasi East nĩwe Babu Owino. Nchi ya Kenya kama demokrasia inawahitaji kukuwa na kituo cha kujiandikisha kama mpiga kura katika mahali ambapo ni karibu sana na wanapopatikana wanaojiandikisha, na vituo vingi vya maanisha lazima wahitaji fedha nyingi. Ili tulete mabadilisho hii Kenya, lazima ujisajili. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhe nawe.
Jeff Muga wa Waithira. Muthia mutaratara wa githomo wa CBE na uthiete na mbere na kugacira mathukuru-ini kuria arutwo mahimbiirie taranda hamwe na mathomo maria mangienda gutwarithia na mbere ona marikia thukuru. Na thukuru-ini wa muthingi wa Radiance muciini wa Naikuru, arutwo aria marathoma mathomo ma STEM riu ni mathundurite ngari ya maguru mana iria tarahuthira maguta ari ta njira imwe ya kugitira maria maturigiceirie. Robert Wamaina atutirihire na riboti iyo. Ni ukungwiri wa uhotani kuma kuri arutwo thukuru-ini wa muthingi wa Radiance guku muciini wa Naikuru thutha wa arutwo aya guthondeka ngari ya maguru mana na ikaruruma itekuhuthira maguta ma betro kana dithero ta uria mwarimu wao Gatebo Wathu aratariria. Njeti twanjirie riri mithiru ni ndo CBC tukiuga tuthondeke ngari nigetha ciana cihote kwiruta science na technology. Ino ngari ithondeketwo itari na engine iratumira betiri inya. First place we saw like it is an impossible thing, but now it is a possible. And we use various local materials like the wires, and we came up with the only thing that we sourced, we imported it from China was the motor. Arutwo aria mekireire meciria mao tabarira-ini no makiuga mekite guo kurumirira ugwati uria ukuriire thi maitho wa ucenjia wa riera. Mari na kioneki athondeki a ngari ni mekuhimbiria ngari tarahuthira maguta maria maracoka kuruta ndogo iria ni ugwati kuri maria maturigiceirie. I came up with this idea because right now in the world we are combating climate change. It's a great problem, and as we have seen, electrical powered cars are the way to the future. Petrol is causing pollution and others. This car functions by getting charged, and it has 4 batteries which each help in various functions in the car: the movement of the car, the powering of the motor for the rear wheels. Tukiamba gucora map ya ngari na tugicoka tugithondeka group ya ciana cia thukuru iria cihuthikite guthondeka project ino. Arutwo aya riu makigathiriria mutaratara uyu mweru wa mathomo guku arutani makiuga giki no kianjiriria ngwaci nyingi hari uthunduri mathukuru-ini na ni mathomo marateithia arutwo aya gutambura njira cia mathomo maria mabatie guthura gutwarana na uhoti wao. Na mathina maingi muno thina tu no gutuika iratumira thitima indo cia gucinirira no ciana ni cirakenereire muno gukora project ino na in future itukurere guthondeka nginya indo ingi. Yesterday we were discussing on how we can also advance the vehicle. This is to adjust the number of seats. Right now it can accommodate only up to 3 people. And another problem is that it can run out of power, which is why we are going to introduce solar energy, so that solar panels, so that it can make energy by itself. Na gikano turamenya miaka iroka arutwo acio mathondekete ngari ino ni magakorwo me professionals in future. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082.
Muremi wa waru, nyanya, boga na mimera ya horticulture. Kabuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire dawa ĩtagwo Trinity Gold. Dawa ĩno hoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na rĩera. Trinity Gold ĩrathimwo na gĩthimi kĩa grams 50 harĩ lita 20 cia maĩ. Dawa ĩno ĩronekana duka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ya wendia wa dawa cia ũrĩmi. Kwamũkĩra rwĩmbo ũndũ ũcio rwa Esther Konkara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Kwamũkĩra rwĩmbo ũndũ ũcio rwa Esther Konkara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ndurumeni ya Inoro FM. Thank you so much. Nĩ mitambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mitambo tiĩngĩ, mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ũrĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tabarĩra nayo ĩno nĩ ya Ndurumeni, tabarĩra gũkinyagĩra mũthenya wa Jumapili thutha wa mohoro ma thaa 4 cia ũtukũ, nĩgetha tũgagũiga kuo, tũgakũnengereria Ndurumeni ũkahota kuona haraya. Na ndikoragwo ndĩ wiki thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, tũkaga na mũthuri wĩtagwo Professor Paul Mwangi wa Kĩbico, na nĩ ũyũ nĩ mũkinyu. Tondũ wathakara o mũthuri na benjũria kĩũria mbere ya kũgeithia thikĩrĩria. Wehumbo ũkekũrĩ mũcemakanio gũthiĩ kũruta rũgĩ rwa Ngurubara Boys. Twĩna rwĩmbo rwerũ by the way, in the pipeline. Hatikwaga rwĩmbo rwerũ. Ndĩraiguire mũcingo ica ikuhĩ. Na mũndũ ũngĩenda kũigua nyĩmbo cia Mũgĩkũnjo mbere ndĩtambũrĩte YouTube channel ĩtagwo Dr. Mũgĩkũnjo. Nyĩmbo iria ciothe ũiguaga nĩ ndĩraigua mũgambo na ingĩ na thĩna woka. Nyĩmbo hiũ cinĩtwo nĩ mũndũ wĩhumbaga mathaga maku mabũrũri wa Ghana. Njĩtagwo Professor Paul Mwangi wa Kĩbico, PhD QBHSC, na ngoragwo ndĩ mũtarani wa mbeca na thogora na maũndũ megiĩ mawatho, na ngoragwo handũ hetagwo Muthaiga North. Karibuni sana, tuthikanĩrĩrie tũigue kĩrĩa twĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno Professor, nĩ ũndũ wa gwĩkinyia, na nĩ njũĩ ona ũmũthĩ-rĩ mũthikĩrĩria witũ tondũ nĩ ahingũrĩire mũberethi wake-rĩ, kĩrĩa egũtahia-rĩ nĩ gĩkũmũnyotora, na to kũmũnyotora tu, gĩkũmũnyotora nĩ gĩkũmũteithĩrĩria harĩ ũgima wake wa mwĩrĩ na mwĩcirĩria wa maũndũ, na nĩgetha ahote kwararamia muonero wa maũndũ. Twĩkaga ũguo-ĩ, tũngĩthikĩrĩria nĩ tũthiaga tũkerorera tabarĩra nyingĩ. Tarũ niĩ nĩ nyehete tabarĩra nyendete mũno thĩinĩ wa Citizen TV ĩtagwo Kenya's Gold. Kenya's Gold. Ndamĩona Kenya's Gold ĩrehagwo nĩ mũirĩtu hau waragia gĩthũngũ. Kĩega mũno. Na he kanda ĩtagwo Telel. Aragia gĩthweri mani. Kaigua nĩ wahorera. Agĩgũkundia ũhoro. Nĩ twĩkaga ũguo. Nĩ njĩrĩgĩte kuona mũthuri kũrĩa Kĩnangobu interview ĩtwo nĩ mũrĩmi wa Ndare. Ici twĩtaga strawberry. Ona nĩ ndĩmũĩ nĩ mũrata wakwa tũcemania nake. Ũrĩa ũrĩmagĩra na hau ĩrĩa ya Magumu na hau berabere. Rĩu-rĩ werorera ũrĩmi ũcio-rĩ, ũgeciria arambĩrĩirie ira kana iyo. Nĩwanyita? Na ndathikĩrĩria nĩ oririo kĩũrio ũrĩmi ũyũ wambĩrĩirie-rĩ, akiuga ena mĩaka 15 kuma rĩrĩa ambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ. Mĩaka 15 no ithuĩ-rĩ turona tarĩ ithuĩ turenda niĩ ndĩrenda kũingĩra hau ihenya ciũkĩte. Ndeto nĩyo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ rĩrĩ andũ aitũ twendaga handũ tũgũthiĩ tũhutie thũ ũcio ũguo ya kane, twĩke ũguo gwĩkĩke maũndũ mekĩke ciama, na nĩkĩo ũrona nginya makanitha-inĩ-rĩ andũ marahenio na kĩ
acha andu maraheni ona gospel of prosperity wathi ugo-inire kuri aria mathia guthucirwo mbuguri arathia kerwa ngake ange makegora ngathitire ona mpaka kurora star iundu icio yani ni undu wa turenda iundu ciake cia na ihenya tutire no undu ucio wa gweterera ati hande mukorofio umuthi njoke njirwo ati nderwo ngagetha itunda ria mbere ngari ona thutha wa miaka na kana miaka 5 ngoragia gakinya ri muruge kunjo iyo ni point iyo akokuri kindu ningi woka nakio ikiahutia ngoro yakwa ri mugikunjo andu aingi urathi na guko barabara igwa magitwa ndagitari niguo na ndathire kirathi no nigwa mutungatiri akande kuharia ndagitari episto ngandui utaurire baba na mami tukiambiria ndereti no mugikunjo that success is not an event, it's a process. Niguo ati utorania ri tikiundu kihanikaga rimwe ni undu woyaga kahinda ucoke utaurire baba na mami umuthi na udekere njuge ciugo ici that people admire the product but they don't take embracing the process. Ati gikuyu ri gitienda mwako kiendaga murugurio mutimia nderiragiria kana kene kari farage gathaka no ndamenyaga gatikundagio na giciko gatikunanagio na giciko ni ukomba kugia na thina witagwo kiundagitari hyperamesis gravidarum witagwo morning sickness ukamba gatahika ukagia kinyiria nigetha mwana ageka ati akoneka kiria gitumite andu aingi marware mirimo witagwo depression na stress na kindu gitagwo kingi gitagwo kuigua mundu atari mundu mukinyaniru ri ni kwenda maundu ma naihenya na mugikunda nywete fangia Mount Elgon yakiuga atiriri njukana rua ethiraga na rua aria onaga mayite otonga guku makaya indo guku kona makinyaga handu makahuhuka ta baruni ekete atia ithecetwo na muthuri ucio waheana horo wake wendagia kindu gitagwo strawberry ri ni karugano ka miaka 15 inywe muramuone muthaka ehumbite wega no mutiramenya ndoro iria atukuyanitie ruo ruria gereire nigetha agakinya kumuona ugo mumuonaga niguo nigetha Royal Media Services na muno makiria station ya Inoro egeta kebisho guku ri ti kweru hati kweru hana ti kuraiha no to nimumenyaga hari kindu dekirwo process ni ya thukuru githie ngikara the miaka 24 university ngitwa kiugo kimugwa mukinjita professor kugo mutijitaga gukutone njwe kwaria na ihenya mutijitaga gukutondu kibisho ni ringi na ikiro magatheti na maundu mangi no munjitaga tondu wa kindu kiria kiri kiongo-ini giki no nigetha gigakinyanira ri nigetha bare gathia niguo gwenda kwira andu aitu muthenya wa muthi mugikunjo wana kuria ngurwe nigetha ugakuria ngurwe ri wambire gwitikira muruke wa ngurwe na ti muthaka muno niguo ito ngurwe ni ya gwitukwania niguo no nake mugikuya kiuga atiriri gutire kiega kiumaga hega na njoke ngwire mandiko makauga buku-ini ya Thaburi 126:5 aria mahandaga makiriraga magethaga makenete kogo no pain no gain na mutheri akiuga mtakasha mvuguni shout ya ina advaito makwenda kureherwo indo na silver plate uguo marie na manywe matakwenda no wana jamba ici wonaga na gukumena wana gukwanyunya hururu na nyandaro na magumu na kuria kungi jamba ici vete kuhuragirwo tharuti nicio itumaga muria chips muri ya guku niguo mukaria mboga ici muri ya guku mukaria kirego the muri ya guku no ko ni mo makore mari mugunda-ini ri aire tu yona gukumena andu aranda ihutwa mundu witagwo president Mugabe na huruke kwega ri augire akokore kindu kirito gukenia ni mutimia makiona ngai ndano bado araire ndaihu makiongerera makiona bututi njega makiongerera makiona njikariro ni ahuhuka magiithesha ari witagwo thesha rimwe rikia batarigire gitu gwenda ukiuga atiriri mundu witagwo Gikunjo andu aitu no nginya wabe wiime nigetha gakinyanira cioneki ciaku ona studio no turi ya Inoro FM mwene okono akwira Dr. SK Macharia ndokiria kiroko kimwe agikora akimikora kono akwire karugano gaku ta karia wahire gaku kora umira na kuria mucio uka uko Nairobi ri riu ndu monaga Mugikunjo mundu content creator mwega mundu creative no matimenyaga Mugikunjo nigetha gatwika Mugikunjo ri nigatha bare gathiago niguo ugigathi ukore murimi mwega wa ng'ombe kana wa ndareta icio na kiria kingiri hari kuria gereire na gathecwo ni meigua muno na muinu wa rwimbo akiuga atiri ihwa ria rose ri rikorwo rikite atia ririthaka muno ricagirio ni ki ni meigua kugo uhotani nigetha mundu agatwika ni ahotana ri ambaga guthia githecangagwo akigwaga agiukagira kiria andu monaga ni finished product riria andu maguikara thi guo meonere kindu gitagwo ayana ino yukaga citizen-ini andu meciragia ati program iyo yathondekirwo guo ni mundu gitagwo Abdara ambire guthie through a lot of problems uri muini nigetha rwimbo rwaku rukoima ri tarora ino ruthaka muno raino mwisho ritagwo thayo
Thayo nyomba ito thayo. Ndutite. Neroka. Ndauga rutire mbere ya rũrũ tũrareherwo. Kiria rwetagwo rĩrĩ rwetagwo mombi. Mombi nĩ getha rute mombi rĩ. Andũ monaga magũkuona YouTube-inĩ makona mũgĩkũnjũ arĩ mũthaka mũno. No nĩ getha rwĩmbo rũrũ rũkaharĩrĩrio rĩ, no ambire gũcaria dancers. Mũno. Nĩ mahumbirwo nguo. Nĩ marĩhirwo. Nĩ mainire. Nĩ akomborire space. Nĩ marĩire. Nĩ amainũkirie. Nĩ amekerie kĩndũ mũhuko. Ndarĩire mũndũ wa kamera. You see nika process karaihu mũno. Koguo nake mũndũ ũrĩa ũreciria rũciũ rwake nĩ rũkagĩra rĩ, no nginya eharĩrie gwĩtungumania nĩgetha akagĩa na maumĩrĩra mega. Nĩguo ũmakinyĩtie hau rĩ, no ngaigua wega mũno tondũ andũ aitũ rĩ matirĩ marenda tũmaũndũ tũhũthũ na tũkamaiguĩra tha nyingĩ mũno. Tũmere atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrakora tha ici rĩ, he mũndũ nderire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nona nyũmba ici ciothe urona gũkũ gĩtengera makoroba maya mothe urona gũkũ gũtirĩ yamerire nĩ gwakwa nĩ wĩra ciarutĩirwo nĩ wĩra ciarutĩirwo koguo rĩ no nginya ũrute moko mondo no nginya ũrute wĩra no anyita kengwĩre bundi wa mbaũ rĩ amira gũtwara nĩgetha ũgakomera gĩtanda kĩu na gĩgĩthaka rĩ nĩgetha kametha kando nĩ gwaku gathaka gakorwo hau rĩ harĩ mũndũ we mondorire kĩara na nyundo no nduonaga kĩara kĩu na nyundo hau metha wonaga metha thaka andũ makiona kibisho matimenyaga thia ya kilomita 64 maguru kuingatirwo bithi maita 21 umuthi monaga finished product so nigetha gatweka finished product rĩ nĩ harĩ thogora ũrĩhagwo. Thank you. Go mũndũ gwĩtwo Charles Nyandia mena Dr. Nelson Kuria nĩ maratũthikĩrĩria na mũndũ gĩtagwo Jamuku Shamani wa biashara na CPS John Mwangi Gathige wa All in Sacco na hekanda brother ya Gathige etagwo Karuga ikoragwo kũrĩa kwa NYS wa Gathige aya kũgũrũ mita 8 igũrũ kũrĩa kwa NYS kũrĩa Thika barabara-inĩ ya Thika super highway tuo rĩu ageithĩka mũno nake nĩ njũĩ nĩ atũthikagĩrĩria nĩ endete program ĩno Gabriel Thũmbĩrĩ ageithie nyina maina wa mukaria muno anyira nyina maina ne tumara kwa muno muthuri ucio ano tulicerera nyina maina yes na ningeithie muthuri etagwo Mr Paul Buthia Mwangi ucio baba mugikunjo muthuri ucio kana muriganirwo tondu mami wa ngari ni akihurukire na baba kibisho ni ahurukire ri ndoiru Mr Paul Buthia Mwangi no enda ndira ndingikora ndimhoe matara niguo na tigo ni kwaria nake tondu njui mbura yake no eguthuya ri ni murithia tuguthie mucii njorua tuguthie kwa mucii tuigire uki tugire tugandakwira ngari nini ngekera maguta niguo tumukore nginya njororoko. Thank you so much. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wo tũginotana yuma tabarĩra ya Ndurumeni ngetwo Dr. Mũgĩkũnjo na ngetwo Professor Paul Mwangi Kibisho PhD QB HSC AJPI TQC ngoragwo harĩa hetagwo Muthaiga North Road Cedar Court mũndũ ngenda gũtũkora twari maũndũ megiĩ kũhũra biacara thũgũrĩ na maũndũ megiĩ wonjoria na maũndũ megiĩ mawatho namba ya thimũ nĩ 0116 13 na yakwa nĩ 0722 tita gũkũ kumagwo nginya tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ ya Ndurumeni. Bye bye na Ngai witũ akũrathime. Ndurumeni ya Inooro FM tukuhotithagia kuona mũtũrĩre na ritho rĩa mwanya ukahota kuona kũraya na tukanora meciria maku kuma mai mahiũ kĩrĩma kĩrĩ ihoro karĩma kaihĩ mĩnĩngai iria rĩa Naivasha Elementaita ona iria rĩa Nakuru Njoro na Moro kwa Ng'ondu na Beniko ona Ole Guruoni gũkũ nĩ Nakuru County na moigaga mũndũ wothe gũkũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku no wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Atatareire nduraga na mwĩhoko
Mahoke Yusufu Yekinyanire Nitweno Malimaka Mahoke Nitweno Malikira Nerorere Mona Maria Otikira Magegeyane Mamenya Tukataga Kaiweinya Yusufu mama igatire mage mwadia miesiri makiuga ni athira na muthenya wa mithenya ni gwakinyire Ngai agĩkinyanĩria akĩmũtua mũthamaki nĩ twĩno marimaka Mahoke nĩ twĩno marĩkira nerorere mona marĩa ũtĩkĩire magegeare mamenya ndungataga Ngai wĩ hinya Moikeni wa makinyanĩire bũrũri-inĩ ũcio nĩ twĩno marimaka Mahoke nĩ twĩno marĩkira nerorere mona marĩa ũtĩkĩire magegeare mamenya ndungataga Ngai wĩ hinya Nikiria donire Nogigakinya maria mothe watirire Ngai nĩũkaikia ndĩna mwĩhoko mũiganu Harĩwe Ngai arĩa othe makwĩhokaga ndũmaconoraga nĩ twĩno marimaka Mahoke nĩ twĩno marĩkira nerorere mona marĩa ũtĩkĩire magegeare mamenya ndungataga Ngai wĩ hinya nĩ twĩno marimaka Mahoke nĩ twĩno marĩkira nerorere mona marĩa ũtĩkĩire magegeare mamenya ndungataga Ngai wĩ hinya Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũrĩ mũciĩ wotu ginotana njĩtagwo Mũgĩkũnjo na ndĩrakũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nawe mũno tabarĩra-inĩ ĩno wendete mũno tabarĩra twĩtaga kũrĩ ũndũ na hĩrũ rũrũnĩro wa mũtungatĩri Grace Mũirũrĩ na nĩwe twĩ nake studio citũ cia Inooro mũthenya wa ũmũthĩ ndigũgĩta mahinda tondũ no magĩthiangĩte we tondũ nĩ thaa ithano ĩtigarĩtie ndagĩka 20 ngakwĩra karibu sana mũtungatĩri. Asante sana. Uhoro waku? Uhoro wakwa ni mwega kuma kwirigana nawe muthenya wa Sunday. Niguo. Ndionete undu mũru ndiracokeria Ngai ngatho. Karibu sana. Amen amen. Kwanyu kwerwo atia? Witũ nĩ kwega Gĩtengera nĩ kũraurĩte ira na tukona hinya wa Ngai. Niguo. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nĩ gĩkoretwo harĩ o matukũ maigana ũna niguo na nĩ ngoretwo ngĩkĩnyita ndũmĩrĩri kuma mĩena na mĩena andũ maranjĩra nĩ marenda gũkũigua rĩngĩ amen na nĩ ndĩramera atĩrĩrĩ ndikũmonoha niguo nĩ ngũgwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe nĩgetha nao makorwo magĩkũigua na magĩkena nĩ gũkũigua o rĩngĩ niguo mũndũ ũgĩtwo Alex Wairacũ nĩ wa kũrĩa Gĩtengera koguo nĩ arakũigua muthuri murata wakwa muno he muini tuinaga nake nyimbo cia muthũngũtho itagwo Noah Maina Noah Maina onake nĩ aratuthikĩrĩria mĩtambo-inĩ muno na he mũndũ ũranjĩra etagwo rĩrĩ etagwo John etagwo athia Muigirist original wa Subukia onake mĩtambo-inĩ nĩ maũndũ aingĩhia mũno Dr. Kamau Walanet onake mĩtambo-inĩ mũno nĩ aratuthikĩrĩria he mũthuri wetagwo Jerry Beba onake akoragwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mĩtambo-inĩ Panero Enaina wa Karatina University nĩ aratuthikĩrĩria Dan Wandu
tumetaga kanda ya Chamata kwa ni kuria Chamata onake mitambo-ini Kariuki wa Mucobi wa Kirinyaga kuria Gathambiri onake mitambo-ini Mugo wa Bidan asante sana onayoka njira wi mitambo-ini na mundu gwitwo Father Patrick Waweru na wa Missionary of Christ King Charismatic kuria mwena wa Nakuru Diocese. Karibu sana. Asante sana Mugikujo. Nä njoketie ngatho niguo na ngera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa nginya andũ acio kũnjĩta rĩngĩ haha onawe gwĩtĩkĩra kũndehe haha niguo kuma nyume haha andũ nĩ manjethete na njĩra nene ona angĩ magoka kanitha-inĩ Gĩtengera na ingĩ ao makona Ngai na nĩ kũrĩ angĩ na mandekire korwo nĩ marathikĩrĩria makoretwo makĩnjetha no matihotete kũnyita nĩ gũkorwo rĩngĩ ndĩ mũnyitanu tondũ thaa ici ona ndĩrahoya moke tondũ thimũ rĩngĩ nĩ rahũrwo nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Jehova Ngai aromarathima niguo amen. Twatiganĩrĩire wanjĩra atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũtanarĩkia harĩ maũndũ ngĩenda kũingĩra thĩinĩ wamo nĩgetha ona kamũthikĩrĩria ateithĩke na akene niguo niĩ ndiarĩkĩtie rũgano rwakwa nĩ harĩa mathaa ndonire nĩ matwenyeria mũno no ngiuga thiĩ ndũgĩte na ndaragĩrĩria ũhoro wa huduma kuma rĩrĩa ndanjirie gũtungata ndĩ wa mĩaka 9 ndacokera kuga ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wathikĩrĩria ũmũthĩ no rĩngĩ ndatũthikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiarĩkĩtie na ndakiuga no nginya njũke heane ũmũthĩ ũhoro ũcio na nĩ njũĩ andũ nĩ mekũgĩa na hinya tondũ nĩ kũrĩ andũ managerera maũndũ marĩa ndanagerera nĩ ũndũ wa gũkorwo metĩtwo nĩ Ngai amen niguo nĩ tarikĩra rĩu ũhoro-inĩ ũcio nĩguo rĩu ndĩrenda ũrikĩre thĩinĩ waguo rĩu nĩ ngwaria harĩa itarĩtie nĩ ndarangĩtie maũndũ maigana ũna na kũhĩtũkĩra huduma ĩno Ngai anjĩtĩte no njoketie ngatho nĩ tondũ nĩ heaga mũndũ nginya kũhĩga kũringana na ũrĩa ndanjĩrĩirie huduma ĩno ndĩna mĩaka 9 thaa ici tiguo hana ũrĩa ndarĩ ndĩ kairĩtu kanini thaa ici nĩ ngĩte na ũgĩ na no nyende onawe ũkoretwo ũkĩanjĩrĩria huduma na ũgakorwo na moritũ marĩa ndanagerera Jehova Ngai akũhe hinya na huduma nĩ yendaga ũgĩ na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria marĩa manangora nĩ ũndũ wa kwaga ũgĩ na gũkorwo Ngai nĩ aranjarĩria na ngakora na niĩ rĩu ndĩramera direct ũrĩa Ngai anjĩra itambĩte kwamba gũchunguza ũrĩa ngũmera tondũ no ũkĩrwo mũndũ nĩ mũrwaru nĩ ũndũ ũngĩmũthiĩ direct ũmwĩre we wĩ mũrwaru mũkingo ndaririkana ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ werire kairĩtu nĩ gekũrwara TB nĩguo na nĩ gegũkua nĩguo na ngĩcoka we he maũndũ maigana ũna we waigire ta rĩu tageria gũtũtarĩria rĩu okay rĩu nĩ ndarathĩte ndĩ cukuru na kairĩtu twaikaraga nako tondũ Jehova Ngai nĩ anjaragĩria rĩ na thauti ya Ngai ndiareganaga nayo tondũ yaigaga ũndũ na ũkahinga nĩ ndakinyĩte ngera my classmate ngerwo nĩ Ngai ta hoyai nĩ tondũ classmate waku nĩ ekũrwara TB nĩguo no nĩ ekũhona no sister yake nĩ egũkua ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩire although ndĩraria maũndũ marĩa ndarĩtie hau thutha-inĩ no ũmũthĩ ndĩrenda kwaria mangĩ nĩgetha twanjĩrĩrie hau na rĩu ngwendaga kũheana o kĩhinda kĩu ũguo rĩrĩa ndanjĩrĩirie huduma ngĩhingũra kanitha mwena wa Kayore nĩ kũrĩ mũtumia wokire huduma na rĩrĩa okire huduma by the way anga ndahikĩte anga arĩ mũirĩtu ngĩmũtungata ngĩigua Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ ta mũrie Jane no ngĩmũria dada Jane no akĩnjĩra Jane nĩ tata witũ na njikaraga gwake no nĩ nyonaga ndarenda kũnjarĩria ngĩmwĩra kĩndũ kĩa mbere wetiga kũmaka na tondũ ndiarĩ na ũgĩ wa Ngai rĩ ngĩmwĩra nĩkĩ kĩratũma nyone agĩka maũndũ matagĩrĩire akĩnjũria atĩa tondũ mũtumia ũyũ akoragwo amenete mũno na athũire ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ ndĩrona mattress-inĩ harĩa ũkomaga rĩ he indo aigĩte no naigua ndiarĩ na ũgĩ haya akĩnjĩra Ngai nĩguo rĩu tũkĩkĩrĩkania na aikaraga Kamuru akiumagara na akĩinũka amakĩte mũno no kũringana na maũndũ marĩa mothe ndamwĩrĩte nĩ anjĩrire nĩma tondũ ndamwĩrire mũtumia ũyũ ndarenda gũkwarĩria
mutumia no muraikara mukihitanagia wina spirit ya rejection akinjira neguo riu kumbe muiritu ni kuinuka ekire ati ainukire okugwa tata wao ona ndarekagwo aumeja ni kuona onete kanya nigetha oke huduma no ha mugikunja umenye ndatungata itari na ugi tondu ndaria direct tondu thaa icio no ingiuka menya uria ukorogaga ndingiuga kabangu ninire thina ucio guitukira mahoya no ndingiuka ati ngwire urogagwo ni mundu fulani muthenya ucio muiritu ni athire na mahinda maria athire akira tata wao ndathire mattress-ini kurora uria Ngai anjirite nowe athire akira tata wao ni arakarire muno na akihiukirwo piu riu gwiciria indo icio acioire agicieheria hau mattress-ini agicicenjia agicitwara haria Ngai anjirire haria citwara nitugukinya hau ni njikarangite ri itaumite kanitha-ini ri niguo ndonire thigari ndeheirwo thigari hindi o by the way ona ndiakinyitie miaka 27 ndari miaka kindu 25 aya no ni nona ndathire itari no hinga na ndathire kuringana na Jehova Ngai aranjira haya ria ni ndonire thigari ri magitwoja makijirwo hendi na B ngimwira ngikira imuria ni nini baya akijira we no orera andu ni aroge kimwira he ni Ngai ni anjaragiria akijira gikwariria rega kwira andu ni aroge na tondu turenda tuthii ruta indo icio ri wina mani uguciruta ngigwa Ngai anjira njuge mere ni uguciruta ni ngwaririe ni ngimera ona mwandora ni ngwika atia ni nguciruta no ndukariganirwo atiri ni mugikunjo indo iria ni cieheririo mattress-ini na ni cicenjirio no nake Ngai tondu atongoragia andu ake na Ngai ndari ahenania na mugambo wa Ngai gutiri mundu ungiucenjia ni thigari iria ri makinjira riu uri gwika ri turenda twambe tuthie ngimera ndi na thina tondu Ngai ni amba anjariria ngigia no shamba haya ni ngikingĩrio ngari ndaingĩrio ngari ri kwari na thigari igĩrĩ na mutumia ucio mari na muthigari ungi hau mbere ithuĩ tũgĩikara thutha na muthigari umwe muthigari ucio akĩnjũria sasa wewe maundu macio maku andu ni mararogwo ri uraruta ku ngimwira ni Ngai uranjariria agĩthekerera Ngai akĩnjariria akĩnjĩra atiriri ta mwariria umwire atiriri niki kiratuma ende kwiruta muoyo ni undu wa mutumia wake ona ni arendaga kwiratha ngira muthigari ucio ngimwira atiriri ona kuhana oro uguo no ngwariria hanini akinjira yewe ni ongereshe sina shida agithekaga akeji kunjura Mungu ananiona ngimwira yeni tureke ngutungate ngimwira Ngai anjira atiriri ati we kuhinde murahitanite na mutumia ukaiga mutumia aku ni arathija wake hiko na ni urendete kwiratha makire akiuga Jesus we ni mtumishi wa Mungu hebu niambie kitu kingine ngimwira atiriri we na igutire mugunda muragucaniria na your brother akijira Ngai hebu ni gonga ngari ru akigutha tondu twari thutha nake ri akigutha nigetha ucio ungi ambe arugame tondu uria watoraga ngari ni muthigari ungi magituika marugame akimera ni kuringana uria ndona ndanda uyu ri ni ndungata ya Ngai imagine ile story nilikuwa nakwambia amenipea yote na hanijui na hajaniona haya ndivyo muthigari ucio igira ati ona hani ri reke njuke hau thutha ina we tware ngari na nie njigue kana hihi ni ekunjira haya riu ni mahana ni majire kuhana ta marajitikia tondu no yo ni arauga tutigatire tugithie kou no na ni ngamera asa no nginya tuthie tukinye tumenye kana ni Ngai ukwaragia muthigari ucio ni akiumire hau agigicoka na haha thutha akinjira na we ni mtumishi wa Mungu umehudumia rafiki yangu maundu macio mothe wa mwirana ni mama no kakinjiraga ngimwira akinjira atiriri na ni tanjira ngimwira weri urahoya Ngai uheyo transfer akinjira oh my God ni ukweri ngimwira uturite ugietwo ni nda wirago no H pylori akinjira Ngai akiwe ni mtu wa Mungu na nimesema mimi hakuna mahali tunakupeleka na huko kwenye huyu mama anaitwa Jane ndakire hau mbere ni magiukire kugira na kairetu twinako haha turi atatu na muthigari na riu nani karia gagithire kuga ni ndagatungata mugikujo ndatungata muthigari anjiri riu kuhana nginya neta yani nuruona gibiba kingi nginya ngirigwo kuria gibiba kiu kiuma haya ni makinjira mimi naona ati ndugutinda ugitwara kou gutire kundu tuguthingi mera aca
reke ithie no Ngai ni aranjira haria ngugite mattress ni ri ni eheririe na aigire handu hangi no kamuiria nginyite ku Ngai ni gukorwo anyonetie akija unataka kuenda ama utaki juu mimi nimeona wewe ni mtumishi wa Mungu na kama ulisema kuna vitu nema kwina ki kwina indo ni ringira muthigari acareke tuthie hendio tondu ndirero njo tucoke tuyakuhe coka oko ni guaga coka haya ithuĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩkinya Kamuru twakinya Kamuru ri Ngai akĩnjĩra Grace tiga gwĩtigĩra nĩ niĩ ngũgũtongoria na wĩikare ũkĩmenyaga indo nĩ cieheririo harĩa mattress-inĩ na nĩ ngũkuonia harĩa irĩ rĩu haha ndirĩ ndĩronio no ndĩramaka ngakĩra Ngai anyonie na ihenya tondũ nĩ tũgĩkinyire nĩguo twaingĩrire nyũmba Mũgĩkũnjo twaingĩra nyũmba ya mũtumia ũcio ri mũtumia ũcio akĩnjia kuga tumaikia enda utoe kwenye ulisema thi urute kuria ugire indugire si mattress-inĩ ndirenda urute niĩ ngĩmwĩra Ngai aranjĩra nĩ ũcenjirie angĩkiuga nĩ njenjirie atĩa ndũkĩonania kuria njigire ngĩmwĩra mũthigari atĩrĩrĩ mũthigari hĩndĩ ĩyo nĩ maramũkũma rĩu me mwena wakwa maramwĩra wewe nĩ ũcenjirie na mũnabii nĩ agũtuonia kuria wĩigire mũnabii mũthigari rĩ makĩnjĩra rĩu ithuĩ tũgũkũnyitĩrĩra ũrĩa wothe ũgwĩka o ndagĩka ĩyo ndiũĩ kana nĩũrona Mũgĩkũnjo nyũmba ya mabati ĩndoriku karima na nduonaga kaũtheri wĩ nyũmba karĩa gokaga Ngai andeheire kaũtheri ta kau akĩmũrĩkĩra nginya ceiling na harĩa amũrĩkĩire ngĩra thigari nona harĩa no matirona kaũtheri kau no niĩ ndĩrona ngĩmera nona harĩa niĩ ndĩrenda mũrore ho hau niho haigĩtwo indo irĩkũ indo icio rĩu rĩ mũtumia kĩanji kũrehe thĩna urenda kunyambũrĩra kĩrĩa no hĩndĩ ĩyo hena handũ harĩa ikĩirie kwa hivyo kwĩna handũ aikagĩrio guo thigari kiuga hapana sisi ndio tutatoa makiuga nĩo mekũruta ngĩmera ona ndĩrenda mũrute tondũ niĩ ndingĩra maigene niĩ ndehire haya thigari rĩ cikĩhamba sturu cikĩnjĩra kuja haya makiuga lakini mtumishi tunaogopa kuja haya niguo ndahambire muthigari mwe akĩnyitirĩra ndikagwe niĩ reke ngwĩre Mũgĩkũnjo hĩndĩ ĩyo mũtumia nĩ ararehe thĩna areheo kobi cigana 3 tondũ nĩ aragiria tũingĩre ceiling tondũ nĩ acokire amenya Ngai nĩ atuonia harĩa kĩ cigĩtwo Mũgĩkũnjo ndaikirie guoko gũikũrũka ndagũithirie manyamũ thĩ ngĩganda guoko indo iria ciarĩ hau harĩ mauthi tũnyũi indo ihana gĩciringi kĩrĩa gĩa tene gĩkohwo na waya yani ohete mũirĩtu ũcio gacoka kadori gakohwo mũtwe Ngai akĩnjĩra ũguo nĩ kuohaga mũirĩtu ũcio hakiri rĩrĩa ndagũithirie thigari ikĩmaka mũno rĩu mamaka harĩ makiuga Ngai kwani ulikuwa unasema huyu si mtumishi wa Mungu indo igate okiaruta na nĩ ũcenjirie we ũraroga andũ nĩkĩ nĩ tũgũkuoha akĩanjia kuga ate onake ndoĩ kũrĩa ciraumĩte ndoĩ kũrĩa ciauma rĩ akĩheo hingi cigana 3 ndagĩka ĩyo rĩ thigari makĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu mũtumici rĩ ũkwenda atĩa ũkwenda ũrĩhwo mbia cigana tondũ mũtumia nĩ agũthũkĩria mũthenya waku na watiga andũ kĩgongona-inĩ ũkwenda ũrĩhwo mbia cigana niĩ Ngai akĩnjĩra mera ndũkwenda ona ndururu tondũ ũrwagĩrĩrwo nĩ Ngai nĩ niĩ ngũrwagĩrĩra thigari rĩ makĩnjĩra nĩ tũgũgũkua tũkũinũkia rĩu ũcio nĩ atigana ahũrwo na agĩkuo nĩ amba gũkuo magĩgĩthiĩ nake mathiĩ nake tũgĩtua gũcoka rĩ thigari o mũndũ aheaga mbia gũtirĩ mũndũ ũtaheire tondũ erĩ ũmwe aheire 5,000 gũtirĩ mũndũ ũtanatungata gũtirĩ mũndũ itanatungata na nĩ mamaka tondũ mekũnjũkĩte na njĩra ya ũkari no macoka mona atĩ Ngai wako no Ngai anjĩrĩria akĩnjĩra uciogope mere ũũ no nyona kĩrĩa gĩatũmire Ngai areke ndĩmatungate rĩ nĩgetha ambe egocithia nĩwe wĩkaga atĩa nĩwe waragia nĩwe ũkwaragia niĩ Mũgĩkũnjo ndakinyirio nginya kanitha-inĩ otho nĩ ndacereirwo tondũ ndakorire andũ manjetereire tondũ ndacokaga kanitha hakuhĩ thaa 10 na thaa cigana manjoete kuma thaa 5 ũguo kĩhinde kĩu gĩothe twatindire nao haya ndagĩka ĩyo rĩ njikaikarĩte nĩ ahũrĩte thimũ sister yake oke mũthigari nĩ marũgama hau kanitha-inĩ nĩeta sister yake akĩmwĩra oke
riu ri nake sister yake ri ngikimutungata athigari icio tugikigia ndugwatia uguo ni marehaga andu ona OCPD mwari wa nyina ni muthigari mwari wa nyina asa ndari muthigari ari ndagitari ni thigari ciarehe ni thigari ciarehe riu icio no ni manjitikia na ni wona ni twathie nao kiria ni twathie nao ni mandora nginya kanitha-ini no mwaheire 5,000 no cio ngi 4,000 ingiuga ye mwathani kubio kundoraga kundathima no ndiramenya na wanyita haya riu nie ni ngoretwo ndina bara nyingi muno cia huduma no hindi o kiria giatumire guthie uguo mugikunjo ndiari na ugi tha icio no ngiuka unjire ati anga kingwire urogagwo nu nie kaba tuhoe no ndingikwira tondu nie ni ndetigirire no ni haria itari na uge okihinda oro kiu ri niguo mundu okire kanitha riu story ni twamba kweherera riu turathie story ingi niguo haya niguo okire mutumia kanitha no muthuri wake ari mubaruhia no we mutumia ari mugikuyu agiuka muthuri wake ngimutungata ngimuria atiri niki kiratuma nyone kwanyu ciana cia tuhi cia ciarwo citirugamaga nigukwa ikuaga akinjira reke ngure ndungata ya Ngai waria ma no ndu cio ukoretwo ugitugia ona ithuĩ ni turakwithirie kana oro ri wona gatininete mieri 3 he ngimuri ngimwira he kwanyu kwina roho tari mwega na roho cio ni kuraga uroraga tuhi akinjira waria ma ndungata no ndura tukwenda ri no twende tu ndiona ndiari ngari trist Ngai tha ici ni akindathimite haya makinjira ora tugwika ri tugukurihira ngari na nigetha uthie Kakamega niguo he na nie ringi kiuga tondu ya mundu mwe thiagirwo gutukari ndiguthie ndi wiki ona ngwicira twathire nake no arathikiriria haya ngimwira he ni tumagare tuthie Kakamega tukahoe no tutiambire kugia na ihinda riu ria kuhoya haha mugikunjo ndukariganirwo ndari o munini so riu ndetwo ri nie ndirona Ngai ni ahete hinya ona ndie na time cia kwihaririria uria mundu ahoya na gathaitha Ngai ugie na hinya wa guthie nie mugikunjo ni ndaumagarire na tugikinya Kakamega twakinya Kakamega ri rira twaingirire nyumba oguo ri kiongo gikingutha ngirio ni mutwe ngigwa nikiarituha tugigithi sitting room na tugikara thi tugikaribishwo ta ndungata cia Ngai twakaribishwo ri na tugitugwo wega ta ndungata cia Ngai no riu ri ni marona ni ndirwo ni mutwe riu magitwa kuria story ri ni ndwarirwo nginya bedroom riu andu meciritie turi ona ha tukiaria ri ni ndirathoma bedroom yao ta ibuku kuria tondu Ngai andeheire bedroom na kinyonia kondo kau kari kairu na kondo kau niko gekiritwo indo na urio mariaga ri ni guku twakaribishwo ni mami wao ni muiru wa mami wao haya so ni kama walikuwa wameolewa wawili aciari no mutumia umwe agikua riu ure matigitwo nake ni step mother riu ri nie ri twathi gwake sitting room ri Ngai akinjariria akinjira ngirithi wikare wiiguite ni amu na guku thiini ti kwega ngiuria Ngai ni atia kurathie niguo andeheire uguo turaria nawe ndathomaga ta ibuku aya ngi makiaria ndirona bedroom uria hana uria guikaire na haria nguthie kuhutia kondo kau na ngonio kiria githiini Ngai akinjariria akinjira Grace wathi waruta toindo tuu twi hau uguo kiondo-ini andu aya ni mekuohoka wanyita ni ngicoka ngiheherera uria twari nake ni ndungata ya Ngai itagwo Peter Mwangi wa imani Ngai akurathime muno ndungata ya Ngai ni tuthiete naye kundu kuingi na niwonete magerio makwa riu ri niguo ni ndamerire atiri tukiamba kuheo cai ni kindu kia mbere ni unginjita gwaku okorwo ni utungata ni no ndiriaga na ndinyuaga na ni Ngai unjathite uguo bati kwamba kuruta wira wa Ngai uria undehire njoke nyinuke ngarie mbere haya ni ri niguo nderire mutungatiri ngimwira hi ni ndeirwo ni mutwe njwire irugamire na ndero bedroom ri mwena wa left ri hena kondo ke hau na kondo kau ri kena indo thiini na twaruta indo icio ri muci uyu ni ukuhona mutungatiri wakwa ri akinjariria akinjira atiriri tungiamba kuhoya mwari anjetaga mwari tungiamba kuhoya mwari wambe wijia no itimoko nigetha uthii ukiruta indo iriku icio ni reke ngwira mugikunjo na ndiahotaga gweterera ndiraigua ngioyoyo ngimera ni ukirai tuthie bedroom tondu thina wanyu urauma urauma bedroom
no na ke step mother uyu wao ri ndarenda nie tuingire bedroom araiga ngikihoya wi haha na to nginya wingire bedroom nginya undu akinyire akihenia akinjira atiriri ati muhiriga bari ciao na zui kana ni kimira kiao ati ndubati kuingira ati bedroom ya mundu oro uguo ngimwira angikorwo munjitira guko nigetha muhone no nginya witikire nyingire bedroom iyo mutumia akirega na akirega nake mwanake uria wandwarite ri akiuga no nginya tuingire riu amunyitire uguo mutumia ang'ang'anire tutikaingire no nake uyu akiuga no nginya tuingire mahinda maria twaingirire ri ndionire time cia kujitakaza kana kujia no itimoko mwikujo ndathire thiete bedroom ndathie bedroom o kondu karia nguonetio ndiambire kukinya nginya ho ndameri ni muona ndi murango-ini ni muona kondo karia ithi murore ni kike nakio nigetha matigagicire ni ndagithie ndeka atia no ndarugamire murango-ini kimera tathi kando karia murore haya magigithie mathi makiuga mtumishi kuna vitu no turahoya we ukawike atia utwehererie ni undu wa hasira ri ndika ni hasira kana ni kike anyitire na marakara ndari namo maingi muno ngeigua ngai anjariria thie ucirute na uge imeni mugwanja ni ndacirutire uguo guciguithia thi ndiahotire kuga imeni mugwanja ni reke ng'ande guoko ngianjia kunuka ngeimba rurimi ndageragia kwaria ngaremwo nginya ni kwaria rurimi rukuimba no rukiimba haya riria tuonire indo icio ri nacio ciari indo nyingi tondu nginya ndiuka ni ruona tari kahindi ka mwana ni ndigathunaga akiri uguo goko ni ta goko ka mwana kahindi kau hari na tumaindo ta tou arafu gaskeleton kahanaga kanyau nona mutwe tukiona mutwe ucio ri ni ta wake ni ta wa kanyau na tuindo tuingi tuonekanire hau uguo riu ri mutungatiri ni amakire mutumia onake ri ni agire hinya ni hanie tari kuguruka araguruka tondu akomire thi akenjia kwigaragaria kugaga Mungu wangu ni gwanjirie kuga haya riu ri ni ndungate no twathiete nayo ri ikijuria atiriri riu mai ukwenda twike atia ngimwira ni Ngai arandeithia indo ici twike atia tucicine na hindi ndirakihota kwaria tondu ndutire kienyeji na ni nderitwo ni ndungate yo twari nayo amba oanoiti moko maku ugithie kuoya indo iriku indo icio aya nao ri ni mamakire maromuri akimathi we ni woturogaga ma we ndi unaturoganga haya nake ri ni tagurukire no kwigaragaria reka atia aregaragaria ni ri Ngai akinjariria akinjira Grace cina indo icio no mere mucio uyu gutire mwana wa kahi ugakua ihinda ria ciana gukua ni ria katia ni ria thira ni ri ngimera Ngai anjariria anjira ati ihinda ria twana twa kahi gukua ni ria kinya mwisho makinjira Ngai niguo haya no rucucu ucio ri ahanire ta taraguruka tafuia haya soso niguo ariria kiuga akenji ni acokire nomo akenjia kuga mande mbere ya Ngai kwanja andu ni matige kuhitana roho wa Ngai Ngai ni athuire muno mundu urehitana roho wa Ngai haya akihita kiuga ona tiwe agaki ndoi no igite tongoro ni andu a family makinjira tondu no waruta ri turenda utuire nu ni njikarite ri Ngai akinjira mu uri uracigite ni ucio ni gwitua aretua na tondu ni wetigirire muthenya uri ungi kuga mundu ukareherwo thigari ri mere ciugo ici Ngai akinjira atiriri ati ndimere kwi mundu ugathie kunango na mundu ucio ni agathie gutema uria mundu atemaga ruku eteme kuguru na ngimera ngiuma guku gutino iko ni na thiku cigana thiku 4 haya ni ri tugikirikia na tugikioya thabari tondu by the way twakinyite gugikia uguo twarikiri na tukioya thabari ningi yo tuko muthenya wa mbere ri ndainukari makihurira makinjira no uria Ngai araugite ngimwira Ngai ndericukagwo haya wakeri ningi ugikinya makinjira no uria ngamera o nginya wa gatatu wa kana ri ngiuria Ngai ngimuri mwathani no yo raritie haria akinjira na kabla ifike saa 9 nimekumenya urio marogaga na to ni weti ndakurire ni by the way ndiendaga kuga no na riu haria hangi ni ndatwaritwo haya ni ri niguo by the kenda yakinya ri ndonire thimu ya mutumia ucio riu aria matutwarite ku nigetha tukahoe ari mugikuyu no muthiru wake ari mubaruhia akihurira akinjira Grace reke tugikwire undu ungi tamakacoco uria wita mami witu uria munini ri step mother ri
athie kuna ngo ete makuguru kumbe niwe murogi andu marega kumugira mutitu ngimera tiriri oru ndurihagwo na oru etikira iwe kati ya kumugira aya makinjira asa reke ambe ahere hanini ngimera asa to ni mwamenya murogi nuri reke Ngai arwe nake mugikunjo ni kuri Ngai wikaga na Ngai wohoraga mutumia ucio niwe wamohete na thutha wa kumoha twathi tweheria indo icio nginya tha ici turaria nawe ni guciaragwo tuhi na tugatura onaya tondu mokite kundwara kuuri ona no makwithitie ki no makwithitie kana o gakahi haya riu ndirathi ngiheanaga tu story na nigetha tuingire tukomba kurugamira hau no tutanarugama ri nigetha turuge ithare wambe unjire atiriri ni waimba rurimi na guoko ugucoka guthiete nigetha ucoka guoko gwaku ni gugucokana haya ni ndaimba rurimi ni ndaremwo ni atia kana ati ona ndihotaga kwaria wega ndaragia kiundu fani moko namo ni maikarire muno matari mahona tondu nginya ndingihotire gwithamba moko monukaga o muthenya ruonuka moko nginya ukonaga thakame no kunuka ndonukaga no ne he ihoya ndahoire kuringana na Jehova Ngai anjirire na undu ucio Ngai akinjiguira tha na ngihona moko good oko ne gwathiri oguo ri ne wega gikorwo guoko ne kwahonire riu tugicokereria ri riu ni uguthie na mbere no horo ucio ngi tondu he maundu hario maundu mangi maigana na ngwenda ugitutaririe niguo ni thaa 5 mitambo-ini ya Inooro FM uyu ni mucio wotu ginotana na ina ndagika 7 twina Apostle Grace guko studio cia Inooro FM agegeria guthutariria maundu maigana na megie ona fi tondu tukiria henie tukiria kuneke tumenye kana riri kana kuria na fi magitigarite mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Unataka kuwin ngapi leo? 2,500, 5,000 ama 50,000 Kenya shillings. Usiges odds, changamka pale cheza. Dial *770 hash na uchague option 7. Hii ni multibet ya wajanja. System haikupei stress, inakuuliza tu maswali mbili. Uko na pesa ngapi na unataka kushinda pesa ngapi? Hapo AI system inachambua magame na inakupangia mkeka moja safi ya kukufikisha kwa hiyo 5k. Dial *770 hash. Wekelea stake uomoke teke. Usihangaike kutafuta matimu. System inasotio shughuli chap. Dial *770 hash leo. Usistress, cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK0000856. Aikaria gatamayo, uguthie mutamayo, kinya gitamayo, gatondo, okinya metondo-ini. Othe nĩmwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wow.
cio tumitaga Martin Benson ribora karetagwo muthuri wa rada tukithina mbere na tabarĩra ĩno wendete mũno tabarĩra ĩno ĩtagwo kũrĩ ũndũ na hĩ ngatwo mũgĩkũnjo na gũkũ studio cia Inoro FM tuna mũtungatĩri ũgwĩtwo Grace wa Mũirũrĩ nĩ ũrathi na mbere na gũtũhe ũhoro wake wĩgiĩ ũtungata wa ũnabii. Good, karibu sana mũtungatĩri. Asante sana. Na wĩ mũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu kuma mwena wa Kĩbĩrĩgu Kĩrĩnyaga. Gacoka ngerwo nĩ mwarimũ ũgwĩtwo Kĩmiti wa Mũrĩu ekũrĩa mwena wa Gatũndũ North kanjĩra twĩ hamwe mũno na kanjĩra ngũgeithie mũno. Hahe njamba ĩtagwo Mwatha Bob wa Makombokio nake nĩ akũgeithĩtie mũno. Ngerwo twĩ hamwe mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stanley Wachira na wa Mũrata Butchery kũrĩa mwena wa Shamatao nake mĩtambo-inĩ. Madamu ĩtagwo Shiro wa Ciana rĩ kwao nĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ona kĩakanjĩre mĩtambo-inĩ mũno na nĩ aratũthikĩrĩria. Njamba ĩtagwo Kĩmani Kanjũra rĩ kana Charia Kapendo rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ ũngeithĩrie mũtumia ũcio mũno na ũmwĩre eterere new release ya Kapendo 26 ngumo ndĩigana mwene akaige mĩtambo-inĩ. Sawa ngĩciria hatirĩ ũndũ ũngĩ ona Father Patrick Waweru nĩ anjĩra atĩrĩrĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka Father Patrick Waweru. Asante sana. Tuthi na mbere nĩo uma na ũhoro. Okay. Ngũthiaga nĩ watũrĩkĩria cia kuma kũrĩa Kakamega na wagĩtwĩra maũndũ ũrĩa magĩcokire magĩthiĩ na maũndũ marĩa mothe mwerĩtwo rĩ werwo nĩ mahingire mothe gũtirĩ ũndũ watũra gũtirĩ ũndũ utahingire wothe. Ngai nĩ arĩkirie wĩra wake ta ũrĩa oigĩte. Ngai nĩ arĩkirie wĩra wake ta ũrĩa augĩte na ona nginya thaa ici nĩ arata akwa. Mũciĩ ũcio nĩ wohokire no mũtumia ũcio ona nganinire mwaka ũcio wa kĩmekaga ũguo nĩ akuire na he hĩndĩ ĩmwe niĩ nyendaga kwĩra andũ arĩa mekaga maũndũ moru ndĩmere thĩinĩ wa Isaia 33 yaragia ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ ta thikĩrĩria we wananganaga na ndwanangĩtwo mahinda marĩa ũgatiga kwanangana nawe nĩguo ũkanjĩrĩria kwanangwo. Ũguo mũndũ agĩka ũru ekage ũru akĩmenyaga atĩ onake ũru ũcio areka mũndũ ũrĩa ũngĩ onaguo nĩ agekwo. Ũguo niĩ no njĩre andũ nĩ wega mũno gũkirĩrĩria gwĩka maũndũ mega tondũ kĩrĩa ũhandaga kĩu nokĩo ũkagetha. Reke rĩu tũthiĩ na mbere na thabarĩ yakwa ya huduma. He hĩndĩ Ngai anjarĩirie akĩnjĩra nyambe thiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ arenda kwaranĩria naniĩ na ngĩthi kĩrĩma kĩa Ngong'u. Kĩrĩma kĩa Ngong'u kĩarĩ mũrata wakwa kĩhinda kĩu ndahingũkĩte rĩu ũnabii na rĩu ndarĩ mwana wa kĩroho. Thaa ici reke tũkiuga rĩu nĩ ngũrĩrĩire nĩguo tondũ harĩa nginyĩte nĩ njũĩ maũndũ maingĩ no hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o mũndũ ũtakĩmenyanagia maũndũ. Ngai akĩnjĩra thiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ arenda kwaranĩria naniĩ na mahinda marĩa ndathire kĩrĩma-inĩ nĩ ndahoire mũno na ndahoya mahinda marĩa ndahoire ndaiguire ndero Grace nĩ gũthikwo ũrathikwo. Ngĩũria Ngai ingĩthikwo atĩa? Akĩnjĩra ndĩrenda nguonie ũrĩa ũrathikwo. Niĩ njikarĩte ũguo rĩ Ngai akĩndehera kĩoneki ngĩona mũndũ njũĩ mũndũ ũkoretwo akĩrũa na huduma yakwa tondũ nĩ ndahingũka huduma na nĩ arona andũ nĩ marabuata mũno rĩ na andũ nĩ maroka na makauga maratugatwo nĩ kairĩtu kanini na kairĩtu kau mabiũ karamera ũrĩa kũrĩ rĩ. Mũndũ ũcio rĩ nĩ mũtumia nĩ arakarĩte nĩ niĩ mũno ona akageria gũkorwo akĩenda kũnengana mĩri. Mũgĩkũnjo nĩ njũĩ iroto no ũrigwo nĩ ũhoro wacio mũno. Niĩ ndarotaga akĩoya thimũ yakwa akanjia kũmĩtheca na kahiũ na kĩroho-inĩ nĩ kũmaanisha nĩ ageragia gũtheca gĩcicio kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ũtungata ũrĩa nyonaga naguo. Rĩu mahinda marĩa ndarĩ kĩrĩma-inĩ ngĩhoya rĩ
Ngai akindehera kioneki oete mbica yakwa agathira ngateno ino ni ikagirwo maundu maingi muno mugikujo tofuri-ini agithie akienja irima karima mari andu ana enja karima ri akioya mbica yakwa akithika akiuga ni tuoraga Grace ni twamuthika na ni twamuthimindira nie kira Ngai atiriri kungimenyekana atia mwathani mabiu tondu ndu cio no wamakirie ati mundu no athie athike mundu ngira Ngai kungimenyekana atia ati we niwe waria nie ni ndahoire piu na ngirwo ni Ngai tiga kumaka maundu maya areka ri gutiri undu gukuhapenera nie ni ndamakire muno na ngiuria kai mundu angiuraga mundu ni undu wa huduma na utungata ti ni ndikirite ni Ngai unjikirite njikarangite ri ngigwa ngirwo tiga kumaka no ni ngureka ume no niguo ndamba kureherwo kioneki na ndathiite guthikwo utuku no anyita tondu ndaikarire ngongu ngihoyaga na ngirara kwene nigetha ndoke kuhoya nginya muthenya uyu ungi mahinda maria nie ndahoyaga ri Ngai akinjariria kinjira ni ngukurwirira na gutiri undu kuhapeni haya nie njikarite ri muthenya uyu ungi ni ndainukire na ndainuka muciiri undu ria no wangiaga brother ya mutumia uyu urathikaga ri akihurira thimu akinjira Grace niki muranagia na mwari wa maitu ngimuria niki aranjirire ndimutware handu na nie riria ndirathire ri arenjire irima aroya mbica yaku na arathika kwaja riu niwe wandaragiria ati uria augaga ati ni twamuthimindira ndakanaume irima ririku irima riri Ngai ni reke ngure mugikunjo ndamakire ndageragia kwira brother yake maundu macio mothe araria Ngai witu ni aranjirite akinjira kwaja ni ndirikanaga njiria Grace ni njui wikaraga wiranda nikio ndaiga nyambe ngure nigetha ndukaigio na nie ndari hoi ndi umwe wa gukunina riu ngimwira atiriri riu maniki yu sister njuragia kiria kimuturaga ni hudumira thiini waku no igwa Jehova Ngai ni atuma mwanake ucio oke anjire ati ni guthikwo ndirathikwo no nake Ngai ni aratire na anjira Grace ta wimenyere na andehera vision ya uria wothe ndirekirwo reke ngwire mugikunjo kihinda kiu ndathikagwo na nikio kwiragwo ati ndukaneke mundu uru tondu mundu tari na uru ma ona ngimwika uru no kurira thimu ari rathimagwo kihinda kiu athikire ri niguo Jehova Ngai ahingurire njira ngigura Nissan kihinda kiu kwari 209 hau uguo ndiari munene muno tondu ikinyite miaka 30 haya riu nie ri kihinda kiu mugikunjo ri oh my god haya pore nginyaga hau ngaigua ndu ucio no wahingisa hindi urenda urathikwo hindi ndagura Nissan na Ngai akindeithia na Ngai ni ahingurire njira ngigura Nissan no ngoro yari nguru o brother no yake ri niwe ahuthikire kunjira ati athie ahoya auga Ngai ndirathi kuhoera thu ciakwa uru nawe no gucirathima uracirathima mutumia ucio adideka no maundu maria mothe anyendagira ri gutiri undu wa hapenire nginya hindi ingi ndaumagarire nyumagarite oguo mugikunjo ri no kihinda kiu ndathikagwo ona ngoro Ngai ni anjirite ni akundwira ni akuhotanira ri ni ndakoretwo ngirota iroto na andu othe makuire gwiciria bado no wanjaruhire no njarahurire roho uyu wa ngomi tondu ni kuhoya ndahoire muno undu ucio kinjeherera na Ngai akinjira ni ndi hamwe nawe na ni ngukurwirira kihinda kiu giathira ri o kihinda kia mbara iyo ri ngithikesha rwai ni thiete kesha rwai ri ngigwa Ngai anjariria kinjira kesha no tiga guthie na I'm sorry tondu ndakararirie mugambo wa Ngai ni uria ukoragwo wina wendo wa guthie kundu no ni uraigua he ngoro ingira kwira wethie ni ri ngigwa tu no njirirwo rita rimwe ni Ngai ngirwo tiga guthie ku rathikesha no na ni ri ya ni ri ya guthaithwo andu magithaitha makinjira ihi ni tuthie ngikimera ni sawa ni twahambire pick up twathia kesha rwai twahamba pick up ri ni undi ura gwathire ithuothe tugikurumanio ni pick up tukigwa thi ngigwa thauti yanjariria ngirwo indi kwirire ndugathi ndagika iyo ri riu ngiuga ni gucoka kana ni guthi na mbere haya twari na mwanake twatwaranaga nake uguo uria yani ngari ingigwa ri na andu matigitwaranaga mari eri tondu tutiatigitie hanene gukinya ithuĩ tuthiĩte ũguo rĩ niĩ ngĩona mũndũ mbere yakwa ngĩigua nderwo Grace
iria ni jini na nä gå tå mä rwo å gå tå mä irwo nä getha ä kå nine na nä kä o ngå giririe gå thiä kece ä no so nä å rahä tia må no nä gå kararia må gambo wakwa niä ndanjiri kå hoya na kwä ra Ngai andekere na ta makamwana kä o twarä nake wetagwo Karanja ä ndamå gweta etagwo Karanja haya ithuä tå thiä te å guo rä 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 a nderirwo ä rä a nä njini rä anjirire ai inyona fi kila kitu ni saitani na hindi yo mugikujo kwari na mweri uhana guku utheri uria wi guku Inoro gucangara riheta fi kwari na mweri niä rä ngäigua njuä nä ciarå nona å rä a må ndå athiaga kuona ndĩnja ngäigua njuä ciakwa nä ciarå ngä å ria Ngai Mwathani å nä atä a rä u niä ndakinya rä nä twatiganä te na hanini harä a tuonagä ra mwanake å cio no rä rä a mwanake å rä a twarä nake anjä rire nä tå kuhä rä ria å raiga atä nyuana fikira må tu nä jini sijui nini ndiu no twathire ho ngäigua njuä ciakwa ciarå gama ndainie rwä mbo rå inagwo Jesu nä ngwendete wä kä ndå gä akwa jini yo ä kä disappear yani tå rå gamä te å guo twä niä nake nayo jini yuma hau ä kä aga na ä kä aga no menye athia atarä må rebi no nä må ndå wekä rä te smart må no haya Karanja kä nja Ngai kumbe uma ũhoro wa ma rä u Karanja hanie rä u tarä kå nyita nä å ndå wa guoya ngä mwä ra rä u å menye arä a me thutha wanjia kå nyita rä mekå rigwo nä kä å ranyita akä njä ra Ngai na indiuma haha nawe haha yathiä kå kumbe å kwaragia ma ngä mwä ra ä niä ndagä kä o Ngai akä njä ra hå ndå ka tondå kå u å rathiä nä andå metukanä tie na reke indä mwä re andå a Ngai må menyerere må no nginya makanitha marä a må rathiä må gä kå njo andå acio Ngai anjä rire kä rä a gä atå maga ndigathiä keca kä rä a kä ratå ma angirie ndigathiä keca nä tondå nä andå metukanä tie niä rä ndakä rire Karanja nä tå coke na rä u Karanja ona tha ici okorwo nä arathikä rä ria ona ingä mwä ra å ndå gå tirä å ndå angä ngarari gå tirä tondå nä eyoneire ithuä må gä kå njo tå gä coka twacoka rä hä ndä ä yo ndathomaga kä gongona kä a ndungata ya Ngai Reverend Waimani tagwo Reverend Mwangi niä ngä thiä ndagä thiä kå u å guo rä å rä a må ndå athiaga gå turia maru kwä ra Ngai ndekera rä ndaiguire ndahutio niä ndetha kä rä a kä ahutia niä ngäaga hai niä ngä rigwo nä atä a kå rathiä nä rä guo ndahå rä ire bishop ngä mwä ra toka agä å ka ngä mwä ra niä rä nä kå hoya ngå hoya no ndaigua ndeka atä a ndahutio akä njä ra karä kå rarä rä u ngä kä må tarä ria kä må rä ra kå rathire tå ragå ire na pick up na gå tirä må ndå waumire yarä caini ya kå nyonia Ngai ndekwendaga thiä kå ndå kå rä kå ndå kå u haya rä u nä guo ndungata ya Ngai yanjä rie tå rabatara tå hoe na tå thaithe Ngai akä hoä ra ma nä ndirikanaga ahoä ire akä hoä ra akä rä rä ra Ngai nginya roho cio ngä ona å theri mbere yakwa ngĩona roho ũcio nĩ weka atĩa nĩ wehera no warĩ ũthamaki mũru na niĩ no njĩre mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kũngĩkinya Jehova Ngai nĩ araria thĩinĩ waku tiga kũmũkararia tondũ Ngai nĩ akoragwo onete mbere na akona maũndũ marĩa mangĩkũhapenera na Ngai augaga atĩrĩrĩ atĩ ndahithaga anabii ake ndundu ũguo ũndũ wothe ũrahapen Ngai nĩ arĩkuonagia nĩgetha ũndũ ũcio ndũgagũkore ngwendaga kũingĩra maandĩko-inĩ hanini nĩgetha njarie ũhoro wa mĩgambo nĩ kũrĩ mũgambo wa Ngai na nĩ kũrĩ mũgambo wa mũndũ ona wa Saitani ũrĩ okuo ũguo nĩ ngwendaga nyingĩre maandĩko hanini na nĩgetha njarie na tũgũthoma thĩinĩ wa First King ndehera ibuku rĩu ngũthomere yarĩ nene niyo ndĩra gũthiĩ ngĩmĩhutagia nĩ nene mũno tondũ wanjĩria haha ĩrĩrĩkĩra gũkũ no korwo wĩna hinya ũcio katwĩke atĩrĩ tũtigũthoma mũno nĩ athamaki wa mbere 13 na tũkwambĩrĩria hau mũhari wa mbere nĩ atĩrĩrĩ kũu Betheli gũgĩũka mũndũ wa Ngai woimĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Jehova nake Jeroboamu agĩkorwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ agacina ũbumba nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩanĩrĩra na ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova akĩaria ũhoro ũkoniĩ kĩgongona kĩu akiuga ũũ atĩrĩrĩ we kĩgongona gĩkĩ Jehova oigĩte ũũ kana nĩ gagaciarwo ka mbarĩ ya Daudi nako gagetwo Josia na igũrũ rĩaku nĩho gagathĩnjĩra athĩnjĩri Ngai amatĩri-inĩ ma kũndũ gũtũgĩrĩru o arĩa macinagĩra ũbumba igũrũ rĩaku kamarute igongona namo mahĩndĩ ma andũ magacinĩrwo igũrũ rĩaku na akĩonania kĩmenyithia
muthenya oro ucio akiuga atiri giki nikio kimenyithia kiria Jehova onanetie atiriri kigongona giki nigigwatukanga naguo muhu uria wi iguru riakio uitike thi na gugikinya atiri ati Jeroboamu muthamaki aigua uhoro uria mundu ucio wa Ngai aririe aririirie kigongona kiu kiari o kou Betheli na mugambo muneneri agitamburukia guoko gwake arugamite kigongona-ini kiu akiuga atiri munyitei na kuo guoko kou gwake amutamburukiirie gukiuma akiremwo ni gucoka guguthuna ona kio kigongona kiu gigiatukanga naguo muhu ugiitika thi umite kigongona-ini kiu otoria kimenyithia giatarie kiu kionanitio ni uhoro wa Jehova ni mundu ucio wa Ngai. Amen. Aborugamire hau. Yeah. Haha maandiko mararia makauga atiriri uyu ni munabii wa Ngai watumirwo he Jeroboamu wa Nefati na munabii ucio wa Ngai ri athire akira Jeroboamu atiriri ati ni urabatara ucokerere Ngai uria wama ni tondu ni ari na magongona maingi ma Baali na mahinda maria Jeroboamu aheirwo horo ucio ri na kuringana na uria ndungata ino ya Ngai yarathire ri Jeroboamu akirakara akira acio aruti ake awira atiriri nyita mundu uria umuingirie thiinie tondu kindu kia mbere ni ndendaga andu aingi makorwo makienda kurathirwo kuringana na uria marenda no uyu ni ariirio kuringana na uria Ngai amutumite no munabii wa Ngai ungithie na mbere ri maandiko maragia makauga atiriri ati eritwo na ugithi gutwara ndumiriri iyo ri njira iyo wagerera ndugacokere yo na ndukarie kindu kana unywe ni ambite akaheo mukana ni Ngai no nake ri ndathikiriirie mwathani na e handu hangenia tondu riri ati mahinda maria gwatumanirwo nigetha athie akanyitwo ati athire kumgorota uguo muthamaki guoko gwake ugikatia guoko gwake gukiuma na ndirenda njari uguo ngira ndungata cia Ngai atiriri ti hinda ria kwiruirira na ti hinda ria mundu gutinda akiuga nie ndi munabii hana atia ndi muhunjia hana atia ndubatie kubicana na andu no uyu muthamaki tu amgorota na tondu egutumitwo ni Ngai ri guoko gwake kuoma na we mwenyewe ri akiuga atiriri itikira tu kuhoera maandiko magithie na mbere niguo marauga itikira tu kuhoera nigetha guoko gwakwa gucoke nomo nake ndungata no ya Ngai munabii wa Ngai ri ni amuhoire na guoko gwake ugicoka gugicoka nomo tuthiete na mbere na maandiko maya ri kana guthi na mbere kana thingi mataragiria reke thingi mataragiria tondu ni manene haya mahinda maria ekire ciama icio ciothe ri ni kwari na mundu wetagwo munabii mukuru na munabii uyu mukuru ri ari na ariu ake mahinda maria maiguire ati munabii uyu ugukite kwa muthamaki maundu maria eka ati nginya aratamburukia guoko gu aratamburukirio guoko kuorotwo Ngai akomia guoko ku makimenya ino ni ndungata ya Ngai na no nginya tuthie twire baba tondu na baba ni ndunga munabii ucio mukuru ari ndungata ya Ngai na mahinda macio ri rira makinyire makira ithe wao ri ithe akimoria atiriri agera njira iriku nao ariu aya ri magikorwo ni mona gacira karia munabii wa Ngai akatia agerera nake ri ucio ithe wao munabii mukuru ri akimera ndandikirai digiri na nigetha thie ndimukore nwanyita no riu ndaramenya atiriri thiini wake kwari na roho wa kuhingica mundu na nikio aigire athie afuate munabii uyu munabii uyu riu atumitwo kwa muthamaki mahinda maria athire kumufuata aikarire digiri ri amukorire handu kamuteine etiranitie akimuria atiriri we niwe mundu wa Ngai naki akimwira nie he kundu mugikunjo turiagaga kwejitambulisha tutambite kuria Ngai atiriri hihi niki giatuma njuri uguo tondu thikũ ici ni ithuĩ tureneana no na Samsoni ni kuheana aheanire kuria hinya wake umaga thiri cia andu na Ngai ni mekwenda mahithe tondu kindu kia mbere korwo munabii uyu nderire munabii mukuru ati ni manie ndi ndungata ndirakwira kuhingicwo kuria ahingicirwo ndangiahingicirwo haya akirwo atiriri nie ri ndirenda tucoke riu ero ni munabii mukuru ndirenda tuthi gwakwa urie no nywe na uhuruke nake munabii ucio akimwira atiriri aca nie ni ngwathitwo ni Ngai njira iria ngugera ndigacokere na ndikarie kindu o giothe kana nywe kindu
nake munabii mukuru tondu ari na roho wa kumuhingica ri akimwira onani ndi wa thirito ya nabii onani ndi munabii ni ndaigua muraika anjariria na njira atiriri tuthie tukaria na twike atia na tunywe ndenda nigetha umenye ni kuri migambo ya Ngai na ni kuri migambo ya andu munabii uyu mukuru ni kuhingica ahingica munabii wa Ngai amwira ihi onani ndi munabii ni tumagare tuthie na tukarie na tunywe no nake munabii uyu uri wa Ngai ri akiamba akiriganirwo atiriri ati Jehova Ngai ni aragia thiini wake agicoka akiriganirwo ni ciama iria onire akiringa kuri uguo kwa muthamaki no ndendire kuririkana macio mothe erire munabii ucio ni sawa ni tumagare na no igua ni gukanetio ndagathie kuria kindu kana anywe na njira ria ekugera ri ndagake atia ndagacokere njira iyo no tondu wa kwaga ugiri we mwenyewe niwe wehingicire na ni ngwenda kwira andu thiri yanyu na Ngai tiga gutinda ukira andu tondu kindu kia mbere korwo munabii uyu riria akorirwo kamutini etiranetie korwo ni amwirire ehe kana akire agikumwira nie ndio munabii ucio ndangiacemanirie na thina ona Jesu ni athiaga na akoria atiriri we niwe Mesia akauga ni inyuĩ mwauga uguo to nginya tuthi tukiheanaga thiri iria mwaragia na Ngai tondu munabii uyu ahingicirwo ni undu wa thiri iriku ni undu wa kuheana thiri ni magithire ma kwa munabii uyu mukuru uyu wake muhingica makiria na makinyua na riria marire na makinyua ri riu roho wa Ngai wama akiariria munabii uyu mukuru uyu muhingicire akimwira atiriri nona ugitua gucoka ri ndugakinya mbirira-ini ya thoguo ni tondu ugakwira bara kuona we ni wagarara watho wa Ngai na nduna thika kuringana na watho uria Jehova Ngai egukwirite na no wamwira munabii uyu mukuru ri niwe wamwira atia no igua ni amukinyia gwake niwe warathira uyu riu ni amukinyia gwake na ha amukinyia gwake na imatiakire na ni manyua na no igua niwe wamuhingica nigetha mathie gwake acoka we mwenyewe uyu munabii wa muhingica mukuru ri riu ni aririo ni Ngai kiama nona haria ni kuhenania ni arathira uyu haria ni kuhenania ahenanirie auga ona nie ndi munabii na Ngai anjariria anjira tuthie gwaku turie na twike atia tuthie turie na tunywe nake munabii mahinda maria mariaga ri nigetha witikie ni kuri migambo ya ngoma na migambo ya Ngai mahinda maria mariaga ri niguo munabii mukuru aririo ni Ngai akiruta mwire njira iyo gutire hindi ati kiimba giake gitigakinya mbirira-ini ya ithe ni tondu ni agakwira bara ni undu wa gukorwo ni agarara watho wakwa na nie ndita Ngai ndi murakaru uguo niguo maandiko macio maugaga haya mahinda macio ri munabii niguo oire endire riu gukiinuka uyu nake Jeroboamu ri akiuga reke ndimutandikire ndigiri haya niguo akiinukire ainuka ri munabii uyu mukuru ukararirie watho wa Ngai ri na kwaga kuririkana Jehova Ngai ni amwaragiria ri athie guthikiriria migambo ingi iria itari ya Ngai ri niguo akinyire handu gatagati mahinda maria akinyire handu barabara-ini akiona muruthi na muruthi ucio ri ni watumitwo ni Ngai nigetha umunine tondu na maandiko mararia makauga ndarirwo ti kuri yo arirwo no kutamburangwo agicoka agitigwo hau na muruthi ukirugama o hau umwiroreire uguo o uria yarathiirwo ni munabii uyu mukuru ati gutire nini mwili yake haitafika katika berera yake berera ya ithe nona munabii mukuru amuhingica acoka amurathira andu makihitukira hau magicoka ri makiona magithi makiranaga ni kuri na munabii wa Ngai uria ugutwarite ndumiriri Bethieli na munabii ucio wa Ngai ri ni aronekana ni akuire ni aritwa mukora atamburangitwo niki ni muruthi haya hindi yo ri niguo nake uyu munabii mukuru aiguire agitandika ndigiri yake agithie hariwe akimwirorera akimuoya akimwikira kire-ini nini bunda-ini yake na agithie akimuthika na akiuga uyu ni gukararia arakararirie watho wa Ngai kuringana na uria ki aramwirite na akiuga haha athikwo ni honanie ngeka atia
ngathikwo uguo njarie njugi atiriri mugikunjo thikũ ici nĩ kũrĩ na mĩgambo ya andũ na mĩgambo ya Ngai no menye mĩgambo ĩno nĩ ĩrahĩngĩca andũ mũno tondũ haha nake mũnabii ũyũ ahĩngĩcwo rĩ nawe mwenyewe nĩoĩ atĩ nĩ aragĩrio nĩ Ngai rĩ na nĩ atwarire ũhoro kũrĩa Bethieli na Ngai ĩgũcithia thĩinĩ wake atĩ arapointwo ũguo nĩ mũthamaki guoko gũgeka atĩ guoko gũkoma mũndũ ũcio nĩ kuonania nĩ mũndũ wa Ngai na mũndũ tabatie gũkorwo yani agĩkararia uge wa Ngai no haha nĩ akararirie Ngai na akĩgĩa na ihinda rĩa gũtahwo na macio nĩmo maica marĩa andũ a Ngai maraikara tondũ ũrakora rĩngĩ mũndũ nĩ arathiĩ akĩrwo mũgambo ũtarĩ wa ma no mũgambo ũcio ũgakora rĩngĩ nĩ kũmũhĩngĩca ũreka atĩa ũramũhĩngĩca ũguo andũ nĩ marabatara kĩrĩa Ngai akwĩrire kĩambĩrĩria ĩtĩkĩra gwĩka atĩa gũkĩnyita na ndũgakĩrekie na wĩtĩkie Ngai nĩ aragia rĩ nĩ kũrĩ anabii a ma na maheni nĩ kũrĩ mĩgambo ya ma na mĩgambo ya maheni na nĩkĩo haha nake Ezekia ararwara agĩtũmirwo mũnabii Isaia maandĩko macio me thĩinĩ wa Isaia 38 kwanjĩrĩria hau ĩmwe maragia makauga atĩrĩrĩ atĩ naguo mwaka ũcio mũthamaki nake mwaka ũcio Hezekia nĩ arwarire agĩtũmirwo nĩ gũthoma hanini nĩgetha mathikĩrĩrie Isaia 38 Ngai ateithia andũ matige gũkorwo makĩhĩngĩcwo no ria uwi mugambo wa mbere niguo wa Ngai rigatiriri na riri matuko-ini oro macio Ezekia akirwara agikuhiriria gukua na Isaia munabii moro wa Mozu agithie agikinya hariwe akimwira atiri Jehova oigite o wegaire nyumba yaku ni undu ni ugukua ndutura muoyo na Ezekia akihogora uthio akiroria ruthingo-ini akihoya Jehova akiuga atiriri we Jehova ndaguthaitha uririkane uria nduire thiaga mbere yaku numitie uhoro wa ma ona ngakurumirira na ngoro yakwa yothe ona ngeka maundu maria monagwo mari mega niwe na Ezekia kirira muno hindi iyo ndumiriri ya Jehova igikinyira Isaia akirwa atiri thie ukere Ezekia atiri Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga uu ne ndaigwa ihoya riaku na ni nyonete maithori maku Daudi oiga uu ne ndaigwa maku na atiriri nigukuongerera matuko maku miaka 15 nawe we mwana hamwe na itura riri ningumuhonokia mutikegwatirwo ni muthamaki wa Ashuri. Thank you muno ni guthoma wega Ngai arokorathima na gwike wega maandiko mararia makauga ati Ezekia akirwara agitumirwo munabii Isaia nigetha amwire ni egukua ndetura nake Hezekia handu ha kubicana na munabii Isaia athire ruthingo-ini akihugura akira Ngai ririkana uria Jehova Ngai ndana gutungata uguo bado ni kuri anabii ama na anabii maragirio ni Ngai na nikio urona korwo Hezekia ndendetwo ni Ngai ndangiaratitwo ndangieritwo ihi ni ugukua wigaire andu aku na nikio wonaga ona ni kuri maundu mahapenaga na tondu Ngai ni akwendete mugikunjori Jehova Ngai akamonania mbere nigetha mumahingithie taru muthe ni kuri mundu ukire kanitha anjira ino imagine ukinjira tuhoe ni undu wa accident ya muthuri wako tondu ni ndonete muthuri wake agika accident na mahinda maria twahoire nake ri okire kanitha na auga ati ngari irokire irakururwo no muthuri wake ndanona thina ni tondu Ngai angikwenda ni arionanagia undu waku mbere no undu ucio yani ndangihitha ndungata ciake nigetha undu ucio ukahoerwo nigetha ukehera uguo nake haha ri ni endete Hezekia muno na nikio amutumeire munabii Isaia thaici mugikunjo munabii angitumwo kwi mundu ati athie erwo ati nderwo wigaire andu aku ni ugukua kana nderwo wirire ni ugukua barere aingikorwo hau ni nene muno no uhurwo muno tukira gukwa ni wewe ndiye Mungu tondu ru thaici matingi gwitikia no umenye munabii Hezekia ndabicanire na munabii we ehugurire ruthingo-ini akira Jehova Ngai ririkana uria ndana gutunga na nigetha Ngai ugarurire riboti ino maandiko maragia makauga atiriri ati nake Isaia enjira-ini agicoka enjira-ini agithie akigwa mugambo wa Ngai nake Ngai akimwira hunduka kuri Hezekia nigetha umwire ni ndagarurira itua riu na ni ndamuongerera miaka ingi 15 undu ndirenda kuga ni atiriri ona kwina anabii a maheni ri
nĩ kũrĩ na anabii ya ma kwĩna mĩgambo ya Ngai rĩ nĩ kũrĩ na mĩgambo ya ngoma bata nĩ kũhota kumitofa utanisha gwĩtagwo kĩguũ kũmĩtigithũkania tondũ hĩndĩ ĩngĩ rĩ na njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mahinda marĩa Jehova Ngai akwarĩria akwĩragĩra njĩra ĩno na nĩ ũĩ biũ Ngai nĩ akwaragĩria na gũtirĩ hĩndĩ arĩ akũhĩngĩca tiga gweterera mũgambo ũcio ũngĩ tondũ tũngĩcoka he mũnabii ũyũ rĩ nĩ mũnabii waragĩrio nĩ Ngai no ndagire na time ya gũkorwo akĩũria Ngai atĩrĩrĩ hihi nĩwe waria tondũ nĩwe wamũtũmĩte Bethieli rĩ nĩgetha atware ndũmĩrĩri ya mũthamaki rĩ na ciama iria cionekanire kũrĩa rĩ we nĩ angĩaririkanire maũndũ marĩa mothe onire nĩgetha orie Ngai atĩrĩrĩ mwathani we nowe ũkũndũmĩte mwathani we niwe wauga thiĩ kwa mũthuri ũyũ mũkũrũ nĩgetha ngarie na anyue ũguo nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũgĩkũnjo kĩrĩa kĩrahĩngĩca andũ a Ngai nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa Ngai amerire ũrĩa Ngai amarĩirie makaga gũthikĩrĩria magabuata mĩgambo yao ya ngoma na kiu nikio kirahĩngĩca andũ aingĩ tondũ haha okorwo nĩ ta Hezekia rĩ korwo nĩ kũmenwo amenetwo nĩ Ngai rĩ ndangĩatũmĩirwo mũnabii Isaia aca ndangĩatũmĩirwo mũnabii Isaia no nĩ ũndũ wa kwendwo rĩ nĩkĩo atũmĩirwo kĩ mũnabii wa Ngai wanyita tondũ Ngai nĩ amwendete no rĩu andũ thaa ici ũrĩa mahana rĩ yani nĩ Ngai atũhe ũmenyo wa gũkũrana tondũ tũngĩrora ũhoro wa Jehoshafatu nĩ maandĩko macio me thĩinĩ wa wakere kidogo tu nĩ ndaigua ngĩteithio njarie ũhoro wa Jehoshafatu kidogo tu mahinda maya etirwo nĩ mũthamaki wa Israeli makĩgĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ na mahinda marĩa maikarire thĩ rĩ mũthamaki akĩenda kwĩra Jehoshafatu atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ gatũra gakwa ngoragwo ndunyĩtwo gĩa Israeli na nĩ ndĩrenda ndĩkoe gacoke moko-inĩ makwa andĩko macio me thĩinĩ wa nĩ ngũmarora tondũ ndigũbangĩte kũmaria no ndĩrahimicwo gũkorwo ngĩmaria akĩra Jehoshafatu atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na gatũra ngoragwo ndunyĩtwo nĩ mũthamaki wa Suriata na gatũra gaka rĩ nĩ gatũra gakwa haya nake ndaigua ngĩenda kũrora maandĩko macio nake Ahabu rĩ Ahabu nĩwe waragia akĩmwĩra atĩrĩrĩ gatũra gaka rĩ nĩ gũtunywo ndatunyirwo nĩ Suriata na ndĩrenda we Jehoshafatu ũndeithie gũkorwo ngĩnyita gatũra karĩkũ gatũra gaka no nake Jehoshafatu rĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ wambĩte gũtuĩria ũhoro ũyũ harĩ Jehova nwanyita ũyũ nĩ Jehoshafatu tondũ Jehoshafatu ahũthagĩrwo nĩ Ngai no nake mũthamaki ũyũ rĩ ũgwĩtwo Ahabu rĩ ndahũthagĩrwo nĩ roho wa Ngai nawe etĩkĩtie ũhoro wa nabii Abari na nĩkĩo etirie anabii 400 mahinda marĩa erirwo nĩ Jehoshafatu atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũbatiĩ gũtuĩria ũhoro ũyũ kũrĩ Ngai kana hihi wathiĩ warũa na itũra rĩrĩ rĩ kana nĩ ũkũhota kũrĩgwatĩra nake ũyũ gwĩtwo Jehoshafatu rĩ agĩta ũyũ Ahabu rĩ agĩta anabii ake 400 anabii aya 400 rĩ marathaga ũndũ ũmwe othe makiuga we wathiĩ nĩ ũkũhotana na gatũra kau rĩ nĩ gekũneanwo moko-inĩ maku no nake mũnabii mũthamaki ũyũ rĩ ũyũ ũretwo mũthamaki ũyũ sorry koneka tarĩ kĩrĩa Chronicles ũciĩtaga the second Chronicles maũndũ ma Jehoshafatu maũndũ ma tene aya nĩ maũndũ ma matukũ ma tene 2:20 hau ũguo njokani gũtũgũteria hani nĩgetha ndige kũra igua ngĩteithio mũno ngorwo ngĩaria ũndũ ũcio nĩ maũndũ ma matukũ ma tene ndikani athamaki 22 31 to 32 athamaki 32 nĩ athamaki 22 31 to 32 athamaki wa kerĩ athamaki wa kerĩ itarĩa tũngana athamaki wa kerĩ 32 igua ngĩhimicwo njerie ũhoro wa Jehoshafatu
na Jehoshafatu ari muthamaki wa Juda. Aca rekeria ni uguo ndirakwira riri undu mamatuko ma tene 2:20 tondu hau athamaki ndikinya First Kings 22 Jiriria hau imwe. First Kings. First King kwa jiriria 22 nginya hau imwe. First Kings 22. Ni ndahona ona ni uko. No ahona. Na riri andu a mabũrũri ma Suriata na Israeli makinina mĩaka 3 kirumaniririo matari na mbara na gwikinya atiri ati mwaka wa 3 wa kinya Jehoshafatu muthamaki wa Juda agikuruka agicerera muthamaki wa Israeli ake muthamaki wa Israeli akira ndungata ciake atiri ithe mutiui atira mothu Gileadi ni itura ritu na tuikarite oro uguo tukaga kuriruta moko-ini ma muthamaki wa Suriata nake agikiria Jehoshafatu atiri ni ugwitikira gutwarana na nie tuhorane mbara o kuura mothu Gileadi nake Jehoshafatu agicokeria muthamaki wa Israeli atiri nie turi o undu umwe nawe ona andu akwa no ta andu aku ona cio mbarathi ciakwa no ta mbarathi ciaku ningi Jehoshafatu akira muthamaki wa Israeli atiri ndaguthaitha utwirie uhoro he Jehova umuthi. Amen. Na niguo nake muthamaki wa ni hau turi ikuruka hanini. Okay. Nake muthamaki wa Israeli agikiunganithia anabii mari ta andu 400 akimoria atiri thie ngahurane mbara na rathomo Gileadi kana ndige na magikiuga atiri thie ni undu Jehova ni akurekereria arineane moko-ini maku we muthamaki witu. No riri Jehoshafatu akiuria atiri thengia andu aya ari kai guku gutakiri munabii wa Jehova tugatwirio horo hariwe nake muthamaki wa Israeli akira Jehoshafatu atiri ni hatigarite mundu umwe uria ungihota gututwiriria horo he Jehova netagwo Mikaya wa Imura no ni ndimuhotete ni undu ndathathagira maundu mega tiga o moru. Nake Jehoshafatu agikiuga atiri tiga kuga uguo muthamaki uyu. Hindi iyo muthamaki wa Israeli agigita mundu umwe wa aria mehokeirwo wira wa mucii akimwira atiri ndehera Mikaya wa Imura narua. Na riri muthamaki wa Israeli ona Jehoshafatu muthamaki wa Juda mundu wa mundu aikarire gite giake gya uthamaki mehumbite nguo ciao cia uthamaki magigiikara handu kaweru-ini itonyero-ini ria kihingo gia Samaria na wanabii acio othe makiratha mohoro me mbere yao. Nake Zedekia wa Kenana ni ethondekeire hia cia igera akiuga atiri akiuga oigite u ici nicio agatindika Asuriata nacio o nginya maninwo biu na wanabii othe magikiratha mohoro o ta macio makiugaga atiri thiera mothu Gileadi na ni ukugia na munyaka ni undu Jehova ni akurekereria arineane moko-ini maku we muthamaki uyu. Nake mureki uria wathiite gwita Mikaya akiaria nake akimwira u atiriri uhoro wa anabii aria angi othe uheanitwo ati muthamaki ni akuona wega ukario o undu umwe nawe ndaguthaitha reka uhoro waku utuike o ta wao o ta wao mundu o mundu warie uhoro wa ati ni gukuoneka maundu mega. Nake Mikaya akiuga atiri o turia Jehova aturaga muoyo ri undu uria Jehova arinjira noguo ndiriaria. Amen. Aborugamire hau. Amen. Haya ndienda gukorwo ngitariria hau. Uyu ni muthamaki Jehoshafatu macemania na Ahabu na mahinda maria macemanirie ri niguo aigire ni arenda gutunyana gatura kau na nigetha atuike wa ukegwatira tondu augaga ni ka Israeli no kena Asuriata na mahinda maria maririe na Jehoshafatu akimwira ni sawa ni nguguteithiriria na okorwo ni ta mbarathi ciakwa ni ta ciaku kila kitu ni ta giaku no kira kiratuma ngene ni undu wa Jehoshafatu ri ni amwirire ni ubatie gutwiria kirira hari Ngai nake hindi ria amwirire oguo ri Ahabu akiuga ndina anabii 400 na akimeta na mahinda maria etire anabii acio 400 ri anabii acio marathaga undu umwe othe ati wathie Ngai ni egukuhotanira na ni ugucoka wi mugima no nake muthamaki uyu ungi ri ni amerire atiriri asa aba utwirie kirira kiu wega gutiri mundu ungi wa Ngai
gutiri mundu ungi wa Ngai tungirwo ungiuka gututwireria kirira giki uguo niguo Jehoshafatu amuririe tondu Jehoshafatu ni aronekana ni mundu wari na Ngai muingi muno uguo thiini wake ri ni kwari thamiri iri muoyo na thamiri ya gukurana na nikio oririe Ahabu urenda kuga gutire mundu ungi mundu wa Ngai na niguo erirwo eho na etagwo Mikaya wa Imura no ndangenagia tondu wa riri andathagirwo maundu moru na ni ndimuohete eguku korokoro-ini na kio ria watumirwo nigetha agire Mikaya wa Imura ri akiamba kumworeria akimwira atiriri no menye anabii othe 400 maratha undu umwe uguo oro nawe urathe otao nake Mikaya wa Imura akimwira atiriri nie nguratha kuringana na uria Jehova Ngai ekunjira na riria akinyire kwi muthamaki Ahabu ri niguo oririo atiriri hihi ndathie ni ngucoka ndi thayu nake akimwira atiriri we thie Ngai agutungie munyaka nake mwira atiriri urenda ngwihitithie maita maigana nake akimwira ehe ni kuona ndona riu haniho etikirire Mikaya wa Imura niguo etikirire kwaria ma akimwira ni kuona ndona Israeli ria hurunjuka otamburi tari muriithi haha ni koho nake Ahabu arakarire akiuga mundu uyu andathagira o maundu moru tondu ti wega gukoragwo ukirathira andu kuringana na uria marenda haha niho erirwo atiriri mundu uyu uri andathagira o maundu moru nake haha niho Mikaya wa Imura etikirire kwaria biu akiuga atiriri ni kuona ndona mbutu ya iguru ya ikara thi na mahinda maria ya ikara thi ri kuorio no utungituma ahingise Ahabu na guo roho mwe warahuka warugama wauga atiriri ni nie nguthie kumuhingisa akiorio ni Ngai atiriri roho ucio uguthie kumuhingisa na njira iriku ati ni kuingira kuri anabii a maheni na nigetha marathe maundu maria matari maho uguo niguo gwathire na mahinda maria marathire ri haya uria akira uyu gwitwo Ahabu niguo erire Jehoshafatu atiriri riu nguo iria tugwikira nie ndigwikira kuringana na uria njikiraga nie ndigwikira nguo cia uthamaki we Jehoshafatu we niwe ugwikira nguo cia uthamaki no nie nguthie ta andu aya angi njikire nguo tari jeshi tondu kindu kia mbere nonaga ndu uyu wa ndathira Mikaya wa Imura ni ndungata ya Ngai na aragia maundu mama uguo ndu uria no etigagira tondu nonaga ino ni ndungata ya Ngai no ni gwitua ekaga atia ni gwitua etuaga ati ndaramenya na nikio erire muthamaki uyu ungi atiriri akimwira ehe we ikira nguo cia uthamaki no nie ndigwikira nguo cia uthamaki no agicoka akiuga atiriri kamundu gaka gegwitwo Mikaya wa Imura ri ni gaikio thiini ndathie ndahotana ngicoka ri ni ngumenya uria nguka gwika nako na mucoke mukaherithie mukahe irio njuru na mutigakahe thayu nake Mikaya wa Imura akimwira atiriri ungikaumagara na ucoke na thayu umenye ti Ngai unjaragiria reke gwira mugikunjo andu ingi menda gutungatwo kuringana na uria marenda uria mahana na uria mahana uria mareigua na uria mareigua na ni wega muno kwaria kuringana na Jehova Ngai arera mundu tondu Mikaya wa Imura ndetigirire tondu aya ri ni anabii 400 na ni maratha mauga ati muthamaki ni uguthie wone wega na mahinda maria marathire uguo ri no nuona Jehoshafatu ari na roho wa Ngai tondu aramuria atiriri hatiri munabii ungi wa kuma kwi Jehova tondu aya angi mari Ahabu no ndu uria urangenia ni atiriri maundu maria mothe Mikaya wa Imura aririe ni mahingire tondu ni mathire bara no nao acuria tari acio mari athingira wa iregi no nao acuria tari ni mere tugutiri mundu ungi turenda urage o tiga mundu uriku ucio gwitwo Ahabu na riria mathire magiciria ni Jehoshafatu tondu niwe wagikirite nguo cia muthamaki ri meciragia niwe Ahabu magithi kumwenyeria ri Ahabu ataithirio ni mbu na kura Jehoshafatu Jehoshafatu ataithirio ni mbu na kura tondu nionete ni gwathuka no riria munene wao onire uguo akirakara akirekereria mugwi na tondu Jehova Ngai ni arakarite ni Ahabu ri mugwi wathire uthecete Ahabu na nuona o uria Mikaya wa Imura arathite no guo gwagikinyanire no thiku ici andu marenda kurathirwo kuringana na uria marenda mundu arenda akwire agukenie na iyo ucio ni undu uria urathuki yani uhitithitie andu aingi muno urakora munabii ni aratha umuthi ukaigwa rucio ningi ni agaruruka na sana aya ukoraga makiuga rucio ni gugatuika ona
yani ugacoka ukona ningĩ nĩ magaruruka tondu ti Ngai ũkwaragia thĩinĩ wake thĩinĩ wao ũguo ngwendaga gũkũra nĩ kũrĩ mĩgambo ya Ngai na mĩgambo ĩtarĩ ya Ngai. Thank you. Na tondu mathaa mathiĩte gũthiĩ-rĩ rĩu twatigarĩrwo na ndagĩka ĩmwe tu. Amen. Na ndĩrona mũthuri ũyũ he kanda twĩtaga chairman etagwo Anthony Derito Muchemi aranjĩra tũthikĩrĩirie imĩte kũrĩa mwena wa Namanga kanjĩra ngũgeithie mũno mũthuri twĩtaga Mr. Ndungu kana Dr. Kihara aranjĩra ngũgeithie mũno kũrĩa mwena wa Girigiri. Mũthuri wĩtagwo Koiyi wa Nduhu akanjĩra ngũgeithie mũno na hena andũ angĩ me mwena ũyũ nao megũkinyĩte gũkũ tene. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩ salimia mtumishi etaga rĩrĩ mutumio ni mutumia aranjĩra atĩrĩrĩ salimia mtumishi mwambie sijakataa kuja ni vile natakikana mikutano huku bado nitafika huku aongee tu na mimi hata kama ni kuchati hivi ana chat kidogo. Mr. Gicuki ekora mwena wa Ruai block 10 ni akogeithia muno Gicuki wa tĩri. Jeremy Kinyozi akoragwo kũrĩa mwena wa Kajiado County Kemana onake ni akogeithĩtie muno. Gĩthua koina wa Kamacharia araiga kũrĩ ũndũ na hĩ nĩguo ngeithĩria pozo ũcio nĩ mũhunjia Mwangi wa Macembe akoragwo kũrĩa mwena wa Gĩthabai Kĩnangũbũ onake ni akogeithia muno tukiumagana rĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ ũkumagaria andũ nakĩo? Okay, ngumaumaga kuringana na ngumagaria andũ a Ngai nĩ kũmera mũgambo wa mbere nĩguo Ngai na Ngai amahe ũhoro wĩgiĩ gũkũrana thauti cia Ngai tondũ thaa ici nĩ kũgĩte na anabii a maheni na nĩ aingĩ ũguo nĩ wega mũno Ngai amahe hinya wa gũkũrana thauti cia Ngai. Njoke ndĩmere atĩrĩrĩ we ũhoete mũno ũkona ta Jehova Ngai ariganĩirwo nĩwe Ngai ndaikarĩte nĩokĩte nĩgetha egocithie igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku ndũkanoge thiĩ na mbere na kũhoya na Ngai witũ nĩ egũkũhingũrĩra njĩra nĩguo. Amen. Nĩ wekaga mũno he andũ kũhutĩtio koiga atĩrĩrĩ ũrĩa wagĩthikagwo no kaumbĩkwo ndaririkana he rũgano njĩrĩgĩte gũthikĩrĩria kũrĩa kwa andũ wa Mwangi akĩheana rũgano nĩ mũndũ wĩho warĩ mũici ataragĩria ũrĩa athiaga kũrĩa Tanganyika agagĩthiĩ agakĩnagwo agekĩrwo maũndũ ati ona hũrwo rithathi nĩ thigari ndangĩkĩrathĩka ndakĩimagine atĩrĩrĩ mũhunjia thiĩte kũu agathiĩ akaheo mahinya ta macio rĩ egũka gũtwagagia gũkũ atĩa angĩthiagĩre mahinya macio gũka gũtũrũnda gũkũ na hinya wa maheni no agagie andũ no rĩu irĩ nĩ ihinda rĩa kwamba gũkũrana maroho na nĩ bado maandĩko nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ anabii ama nĩ gũkagĩa na maheni no mũkamamenyaga na ciĩko ciao. Tau rĩrĩa njĩrĩga haha Sunday nĩ ndaugire ngiuga mũgĩkĩenda kũmenya mũnabii wa ma nĩ aratha ũmũthĩ no ũndũ ũcio ndũnakinyanĩra na araratha na kuga atĩrĩrĩ Jehova Ngai anjĩra rũciũ gũkagĩa mbura nene gũcoke yage kuonekana mumenye ũcio ti mũnabii wa Ngai. Arĩa marathaga ndũĩ kũrĩa mena mahinya macio na nĩ marathatha no ũndũ ũcio ũgakinyanĩra ni andũ arĩa njũĩ marathaga ma ni andũ a Ngai andũ a Ngai kũrĩa andũ njigua nĩ maraheo mahinya macio atĩ tarũ agakũria rĩtwa ona ndarabatara gũkũria rĩtwa rĩaku no gũkorora ũguo tu rĩ nĩ araheo kalenda yaku na agagũthiũrũrũkia na akamĩthiũrũrũkia nĩ agũgũcokerithia nginya maũndũ ma kũraihu mũno no na ngakĩigua mahinya macio rĩ makĩgĩra gũkũrĩa. Oh my God, andũ acio nĩ tũkũmakũrana na nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũrana no gwaikaikara rĩ no makĩmenyekaga tondũ rĩrĩ rĩu gũkĩrĩo mawatho marĩa magĩkĩrĩirwo mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ mathiaga ũguo ũgagĩkora nĩ meka atĩ nĩ maharaga maũndũ macio nĩ meyumĩria tondũ nĩ mũkĩiguĩte na nĩ mũkĩonete kũrĩa andũ marateng'eraga ũgakora tarĩ thuraku andũ marĩte raini ũgacoka ũkona ningĩ nĩ gwathiĩ iceceni icio ciothe nĩ ciorwo nĩ andũ ĩni Ngai nĩ egũtũma tũmamenye rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ nĩ ũkũmahe namba yaku nĩgetha na ũkĩmere makũhũrĩre rũciũ matigagĩkũhũrĩre ũmũthĩ mũndũ agagwetha rũciũ. Mũthikĩrĩria wakwa namba yakwa nĩ 0707 14 56 47 0707 14 56 47 na angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩhũrĩra thimũ na ndirĩ ndĩranyitĩkana ndũgakue ngoro no ũndũ ũraingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ
kaba mundu ekinyie gitengera ni kuri andu aingi mokite kuma riria njiriga haha ona angi magakorwo makiraha kiama ati Jehova Ngai ni amekiire uguo ndura ingi mahoya ni atiri ni kumehoya gutire mundu njoyagira thimu ati ni undu wa kuga ati reke njoere uyu ndikumuoera ukwenda wiki uguo kwenda ugia na thimu na raini iria riri uri heanaga ya utungata nigetha riri ona korwo na mundu wa kuoya nigetha utige gukigiika ona muthari handu akinyiria kirwo ni ithe wa mutumia wake akimwira atiriri tiga gutinda ugicira macira mothe ugayanie ugaye wathani Musa akarehagirwo macira maria manene maria matangicirikira guria thi koguo nawe rure kwenda ugie na raini riu iria mundu akuhurira ri yahurwo ri ni rionaga mumioi na aka direct agakirwo ogutukora hana nwanyitai eni iyo raini ni koretwo na munini wakwa na ngwiciria ria ndi huduma no koretwo akimariria no ni ngumatangathira ringi ndimere kanitha wi gitengera wi tauni ukuya ngari hau afya center no woye super metro igukinyie gitengera wakinya stage no woye gatuthi ukerega kurehe mabatini hau ni ugukora bana yandikitwo Vision and Faith na ni ukuona mbica yakwa. Thank you. Ukigena ihinda riega tukwendera mahinda mega uthi na mbere na gutungata na utungate na manaroho na ndukorere riguru ndikugeria na muthuri murata wakwa ahoirwo ni mutungatiri umwe na ahoerwo nake ona no anjiraga weri we ni tikiria ti gwitikia gwaka gwatumire ahone ahonirio ni Ngai wetekerire kumuhonia tondu mutungatiri ucio ni ahetwo hinya wa kuruta wira uriku wa kuruta wira ucio no ruwa njiraga atiriri mutungatiri ucio wa muhoeire ri hindi wari na Ngai tondu onake otoguo oreka onake ahonio ri ndetirio na ndururu wanyita niwe weiriria kiuga bana mathi macoka mucie magicokanie ndudu na andu ake akimera bana no nginya thie ngeke atia no nginya thie dute jokia ngatho wanyita ruru mutungatiri ucio riria gwathiri uguo na tondu ni agiathitwo ni Ngai ndakanagetie kindu ri ni akinyire handu anga mabeca magigiuka muno agikenengerwo na agitikira kumahamukira ona he mutumia kuna wahoyanagira miaka yo irariho andu ni njui ni maramuririkana nake no ahetwo kiheo kiu gia kuhonania na athie riria andu ni mokaga ni ahoyagira andu ingi muno na makahona niguo na akareherwo mabeca na akarega no andu ni mokire na maidia ndwi shaitani ni mwara muno ni mwara okire na maidia makimwira bana ugiritio kuhutia beca na moko guciamukira kuma kuri mundu ucio ni mekire bahasha-ini makimekira thia no igua no kuma riria agicihutirie hau naho kiria gicicio gia roho ri gigikaraga horo cio ikorwo muthiru koguo nawe ri ukuhoera Ngai urugame na manaroho na ndukanetikire ukahingizwo ni mugamba ucio wa Lucifer tondu ni muru muno ndiona no inyue mwaririe nake kuria mugunda-ini utimenyaga uria mweranire na mukeremithia Adamu itunda koguo nawe ndugetikire gwika atia kuhingicika ngagikwendera ihinda riega by the way na andu ni makenete muno no urikiririe no ndikiririe na kuga Ngai ni aturathimite tukagia kiwanja gia kanitha na kungikinya he mundu ungienda gutunyitirira gwaka Ngai ni akumurathima watuma igana riaku no ngumenya watuma meri no ngumenya na Ngai ni agukurathima sawa riu acio riu tono waheana namba cia thimu ri ni mari gukora ni mukwaria maundu macio mangi niguo riu macio mangi ni manyu nao nie hau nie ndiri na mukigia na ihinda riega Ngai witu akuonekanire arugame nawe na kiu agwiteire ri arwetikira kihinge na kirikirire na njira iria yagiriire ndukoimereri iguru ni mitambo-ini iria wendete muno mitambo-ini ya Inooro FM ucio tuginotana tuma na ndungata ya Ngai etagwo Grace Muiruri na ni waigua ni atuguna muno ngoro citu ni ciaigua wega ona tiga ni undu ari watho njehere cia kinya thaa thita ndingiehera tona ni no ndiraigua ndi mutungata na njira mwanya Ngai witu kuonekana na gwika wega bye bye and God bless you yuma tafarira ya kuri undu nahi ori ngijitagwo Dr. Mugikunjo Onoro ne Inooro ohege Sheshenia Ondoro
ndũire witũ ona mũroka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Shesheni hakuhe nawe kana thutha mamereirie muno marute ando njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mamereirie muno marute ando njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Paulo muira wa mawa kirengo mutwe mamereirie muno marutando njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba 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 motwe na rohio rwa njora nĩ mũnene Herode mamereirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mamereirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi yarugirwo na nyongo akwereire Efeso akiugaga enda nai mamereirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mamereirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Wabire moya mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio mbĩirwo ũkenyenya wothe mamereirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mamereirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba nagethĩnjwe muoyo wa kĩrengo mũtwe mamereirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mamereirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
na megwe akĩũragwo na mahiga mamereire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mamereire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba githoma watho wa igongona wakĩũragwo na itimũ mamereire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mamereire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mamereire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda regirwa moto wake na ithanwa Simoni Zerote agĩatũrwo na tho mamereire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mamereire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathiahũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe mamereire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mamereire mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rwĩmbo rwega mũno makĩria gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa Ũtugi no Tana karibu sana akũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũhotheres gĩatheres gĩcunjeres mehiares mategares irathimofu akĩmũrĩ kĩa Inoro na njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ngahonoka ngamenyererwo ngarĩithio ngagitĩrwo na ngatongorio nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ wa kwĩhokwo karibu sana na nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro na nĩgetha tũtwarane tũmanĩrĩrie ona ningĩ twĩkĩrane hinya ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa makĩndũ happy Palm Sunday nĩ Jumapili ya mitende karibu sana na nĩgetha tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga ũrĩa Ngai ekwenda gũtũririkana tũkĩririkana ihinda rĩa bata mũno rĩa mwathani witũ Jesu Kristo gũka na gũtũkuĩra nĩgetha niĩ nawe tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guokona nĩ ũndũ ũcio ũkĩrĩ harĩa hothe ũrĩ mere nĩ ihinda rĩngĩ rĩega ngengere gĩtana kanitha nĩ wakĩmũrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũka na nĩgetha ũtwarane na tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ we wĩ nja ya bũrũri we silent listener we harĩa hothe ũrĩ ona ũratwĩrorera nginya kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM Facebook ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored ona we harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na rĩrĩa makuhĩrĩirie Jerusalem makinya Bethifage o kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ rĩ Jesu agĩtũma arutwo erĩ akĩmera atĩrĩ thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo na kahinda kau nĩ mũkuona ndigiri ohetwo ĩna njaũ yao ciohorei mũndehere na mũngĩũria ũndũ nĩ mũndũ ugai atĩrĩ mwathani nĩ abatairio nĩcio na nĩ egũcirekio rĩmwe na rĩrĩ gwekĩkire ũguo nĩgetha ciugo ihingio iria ciaririo nĩ mũnabii iria igire rai mwarĩ wa Zayuni atĩrĩrĩ mũthamaki waku nĩ aroka kũrĩ we nĩ mũhoreri na nĩ ahaicĩte ndigiri
agagĩikarĩra njaũ ya ndigiri na warutwo magĩgĩthiĩ magĩkota ũrĩa merirwo nĩ Jesu makĩrehe ndigiri ĩyo na njaũ yayo magĩcigĩrĩra nguo ciao nake agĩcikarĩra na andũ arĩa angĩ a kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho makĩara nguo ciao njĩra-inĩ angĩ magĩtua mathĩgĩ mũtĩ-inĩ makĩmara njĩra-inĩ na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũtongoretie na kũrĩa kĩaumĩte thutha gĩkĩanĩrĩra gĩkiuga Hosana mũrũ wa Daudi kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa gũka na rĩtwa rĩa Mwathani Hosana igũrũ o igũrũ nake akinya Jerusalemu andũ a itũũra rĩu rĩothe makiumũrũrũka makĩũranagia nũ ũyũ nakĩo kĩrĩndĩ gĩgĩcokia atĩrĩ ũyũ nĩwe Jesu mũnabii wa Nazarethi itũũra rĩa Galili mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ciugo na wanacigua o mwaka nĩ tũkoragwo na kiumia kĩa makĩndũ na nĩ kũririkanio ũhoro wa ũhotani mũnene kũririkanio ũhoro ona wa Mwathani Jesu kũingĩra itũũra rĩa Jerusalem na andũ makoranagia nũ ũyũ na nĩ Mwathani Jesu ũyũ nĩ Jesu mũnabii ũrĩa wa Nazarethi kũrĩa Galili nĩguo Jesu arĩ mũthamaki imagine agĩikaira njaũ ya ndigiri ũhoro wa kwĩnyihia ũhoro wa tũtuĩke andũ a kwĩnyihanĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũhoro wa kwĩnyihia ũhoro wa gũtuĩka atĩ no twĩrwo no tũthikĩrĩrie no tũigue wĩ mũnene wĩ mũnini wĩ mũtongoria wĩ mũtongorio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũhoro wa kwĩnyihia maũndũ-inĩ maitũ mawĩra-inĩ mĩciĩ-inĩ gĩthomo-inĩ bũrũri-inĩ ũtongoria-inĩ ũtungata-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ wĩthuthurie na wĩte kamũcemanio na wĩcokere na wĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ korwo nĩ niĩ-rĩ kana niĩ hakwa-rĩ ndĩnyihagia atĩa nĩ atĩa kana nĩ maũndũ marĩkũ njĩkaga ma kuonania nĩ ndĩnyihagia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ mũtũrĩre njikaraga ũhana atĩa ndũranagia na andũ atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ arĩa othe menyihagia ririkana Mwathani nĩ amambararagia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũkũhera rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ roho wa kwĩnyihia roho wa gũtũkia Kristo roho wa gũtuĩka atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe ithuĩ tũkagwo Ngai akonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru reke ngũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ tũkũgoca nĩ tũgũkumia tũkwambararia tũgũtĩe na tũkwĩra nĩ wega nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera gũtũhe mweke ũngĩ na mahinda mangĩ ma kũgomana nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ya kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro Mwathani Ngai ũrogocwo ũrokumia ũrotĩo rwambarario thengio nĩ gũtũkĩra thengio Mwathani nĩ gũtũkinyanĩria ona kiumia gĩkĩ kĩa makĩndũ rĩu mahinda-inĩ maya tũkĩririkana ũrĩa mũrũ waku wa mũmwe Mwathani witũ Jesu Kristo mũhonokia wa kĩrĩndĩ aingĩrire itũũra rĩa Jerusalem enyihĩtie aikarĩire njaũ ya ndigiri tũhe roho wa kwĩnyihia nĩ tondũ twenyihia Mwathani Ngai nawe nĩ ũrĩtwambararagia rĩu ithuĩ tweneana na kũrĩ we na maũndũ maitũ na maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka rũcinĩ rũrũ ũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani ũkĩra andũ aku na njĩra ya magegania Mwathani Ngai honokia arĩa matahonokete na mahonokete Mwathani matũrie kĩhonoko ririkana ndungata ciaku na kanitha waku Mwathani Ngai ririkana yothe me mĩtambo-inĩ harĩa hothe marĩ o mũndũ ũmũririkane ũmũkĩre na rĩũkĩra rĩa magegania ũgomane na mabataro make ũmũrũmbũiye ũmuonekanĩre ũmũhotanĩre mũico ũyũ wa mweri nĩ tũrenda gũkuona Mwathani tũrũmbũiye mĩhuko-inĩ mĩtũrĩre-inĩ mawĩra-inĩ biacara-inĩ citũ ng'endo-inĩ citũ mĩkĩra-inĩ itũ ya maũndũ Mwathani nĩwe tũkwĩhoka na nĩwe tũgũcũthĩrĩria rĩu twagomana haha ithuothe tũkĩoha Roho waku Mũtheru agĩe hamwe na ithuĩ niĩ na niĩ ndungata yaku ũhũthĩre o ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire gatagatĩ ka maũndũ mothe Ngai rĩu twĩ moko-inĩ maku gĩtuoe ũtũtongorie mathaa maya tũgũkorwo haha marũngo maya tũgũkorwo haha Mwathani Ngai wĩgocithie na kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro wĩgocithie na Inooro na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario rĩu harĩ macio mothe na marĩa mangĩ twamaneana na kũrĩ we kũhonio nĩwe kũũmĩrĩrio nĩwe gwĩkĩrwo hinya nĩwe kũhotanĩrwo nĩwe gwĩtĩkĩrĩka kumanĩte na kũrĩ we Mwathani ona gũtorania ona gwĩkĩrwo Mwathani maũndũ o ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire rĩu gĩtũrathime ithuothe no tũtongorie no tũrĩithie no tũterebe Mwathani Ngai no gomane na mabataro maitũ ithuothe ũgocwo ũkumio na ũtĩo ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 rũcinĩ rwega rĩu tũkĩingĩra kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro
SMS nä 22989 kå kwa X nä ati Inoro kia ikana ati Muturi wa Muiru kå kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru blessed and favored ona aria me silent listeners ona kwa YouTube ya Inoro FM. Karibu sana tutwarane tumaniririe ona twikirane hinya twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona muroka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM kanitha wa kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita murata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ ohoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na Muturi wa Muiru Inoro muikari wa Kiambu na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyu nja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kũrigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Njabi. Kiambu karibu mũciĩ ũyũ wa ũtugi no tana. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tugi no Tana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugi no Tana. Inoro mũciĩ wa Tugi no Tana muikari wa Nyahururu na matora maria marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tugi no Tana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai Muturi wa Muiru marũngo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irũngo rĩa mbere ni nagũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũingĩre kanitha wa Kimuri kia Inoro tũtwarane hamwe tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya nĩ kiumia kĩama kĩndũ Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega arogũtongoria arokũhotanĩra arothiĩ nawe na ikare nawe na gũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kaimeni. Na nĩ ũndũ ũcio nginya ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru blessed and favored twĩkuo, YouTube ya Inoro FM twĩkuo, ona kũrĩa kwa @Inoro kana @Muturi wa Muiru kwa X, ona kwa SMS ya 22989. Karibu sana tugoshe mwathani ũmũthĩ tũkĩririkana ũrĩa mũrũ wa mũndũ mũrũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo aikarĩire itũũra rĩa Jerusalemu aikarĩire njaũ ya ndigiri ũhoro wa kwĩnyihia ona Mĩri Wambũi haha rũrũ ĩtagwo Mũrĩndekai. Jehova nĩ atũgagĩria rĩothe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ arotũririkana
Kimurikia Inoro FM, irathimo nyingi, mahoya maingĩ, kĩgoco kĩingĩ na Ngai mũingĩ. Hĩndĩ ĩmwe ũcio Hamani akĩenda kũragithia mũndũ ũcio Moridekai, Ngai nake akĩmũhonokia. Hamani nĩ akĩte handũ gwake akamũitĩre mũndũ ũcio Moridekai, Ngai nake akĩmũhonokia. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamatua thamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamatua thamaki. We mũrũ na mwarĩ, kĩũria gĩkĩ we ta wĩũrie, nĩwĩnyihagia? Hihi we nĩwĩnyihagia nĩguo Ngai agũtũgĩrie? We mũrũ na mwarĩ, kĩũria gĩkĩ we ta wĩũrie, hihi we nĩwĩnyihagia nĩguo Ngai agũtũgĩrie? Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamatua thamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamatua thamaki. Nema Jehova Mwathani tũteithie kwĩnyihia tũgĩtũra tũgĩikarania na arĩa angĩ, ũtũteithie mũno twĩnyihagie nawe ũgatũtũgĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, ndĩgũkarata na ngwĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwĩte ndona bunda wa maĩ Joyfrey Kamatu wa Gĩtengera, Samuel Maina wa Mataiga. Asanti sana, tũgĩthiĩ na mbere na kiumia gĩkĩ kĩega mũno, kiumia kĩa makĩndũ, ihinda rĩrĩ rĩega rĩa kwambararia na kũgoca watheru na kwĩra watheru nĩ agĩrĩire. John Gĩthenya wa Hirũti, Kĩrũĩ Kĩmiri wa Ngandũ na njĩra ko nĩ arathime na mbura. Amen. Ona Ndũrũ wa Njogu thengio mũno makĩria, anagĩtaũ Kanyora mũgondo wa Kunga na Christian wa Kabumbu Catholic Church. Ni Palm Sunday njega mũno makĩria. Bita Gĩturu kwerwo atĩa kwanyu, maũndũ maikaire atĩa? Mwana team blessed and favored, God bless you and do you good. Bwana Ndũng'ũ nĩ ndakuona ũranjĩra wĩ kũrĩa Gĩthũngũri na wĩ mũrathime mũno makĩria. Asanti sana, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ wega ona twĩnyihie maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ ũrĩa Mwathani Ngai nĩ amakomokagĩra. Mũthee Mwangi Njogo nĩ ndakuona. Asanti sana Virginia Wamboi, si Zakayo wa Subukia Zakayo, thengio mũno makĩria. Ona mũndũ gwĩtwo Jose wa Keyboard aranjĩra ona akĩarĩ mĩtambo-inĩ nĩ mũrathime mũno. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, nĩ tondũ twenyihia Mwathani agatũrathima, twenyihia Mwathani agatwambararia. Asanti sana na gũkagĩra o mũno makĩria. Ona toguo ningĩ andũ a kũrĩa Kĩrĩnyaga Kutus nĩ ndĩramona mũndũ gwĩtwo John Gĩtimũ. Gũkũ nĩ page ya Facebook ya Inoro. Mwangi Richard wa Kanuga Gatanga, David Kisiru arega Kũmuti Matinyani Kitui, George Kefaru nĩ ndakuona wĩ Kasarani Mwĩki Ndegwa wa Nyandarua. Asanti sana. Ona mũrĩmi wa Mũcakuthĩ Samueli Mushiri, asanti sana. Na Gaceri Arishia Kei, asanti. Ũrathimwo nĩ Mwathani. Ona Joe Kiabati Nduru nokajĩra yuthi othe a PCA Kĩonyo Church na ikari othe iria-inĩ Mathĩra othe marathimwo. Rosi Ng'ang'a, asanti sana. Samuel Nyakina Gĩcana, thengio mũno. Aneti Jerry, asanti sana. Ona Rebecca Mwangi, thengio mũno. Na Mary Iran,
tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kwĩra watheru nĩ mana ti theru nĩ agĩrĩire tondũ mwathani nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia na kwarithagĩria kiumia kĩega kĩa makĩndũ nĩ kwarithagĩria ũhotani wa Ngai ũgacĩru na wagĩrĩru wa Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe no ririkane ona nĩ mweri wetatũ tũroigĩra ũhoro tũrongoreirie mweri wena na tũkĩrĩkĩrĩria mweri wetatũ tũrĩ ona maũndũ maingĩ tũngĩra Ngai nĩ wega no ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho ũrĩkĩrĩrie na ũhoro wa gũcokia ngatho you finish with gratitude ũgĩthoma marũa marĩa Paulo andĩkĩire Athesalonike ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 18 atĩ cokagiai ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe tondũ ũyũ nĩguo wendi wa Ngai harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo tũtuĩke andũ a gũcokia ngatho tũtuĩke andũ a gũtara mawĩko ma Jehova tũtuĩke andũ a gũtũra torĩa thaburia 103 yuga ngoro yakwa gatha Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe agwĩkĩire nĩ tondũ mwathani nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ ũgĩtua kũmatara kũmagweta kũmacokanĩrĩria ũikare thĩ uge mwathani no wĩna itũmi ciothe cia gũcokeria Ngai ngatho ũkĩrĩkia mweri ũyũ wetatũ gĩa na ũhoro wa gũcokia ngatho gĩa na ũhoro wa kwĩra mwathani nĩ wega gĩa ũhoro wa kwĩra mwathani nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnjĩkĩire maya nĩ thengio na nĩ marĩa ũtekĩte tondũ no ũkameka nĩ thengio na nĩ tondũ wa marĩa ũgeka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ihinda rĩrĩa gũcokia ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Emmanuel gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ nĩ ũhoro wa gũtiga kũrora maũndũ marĩa matanahotekeka nĩ ũhoro wa gũtiga kũrora maũndũ marĩa matanekĩka nĩ ũhoro wa gũtiga kũrora maũndũ marĩa matanahoteka ũrore marĩa wĩkĩirwo wandĩke na ũikare thĩ na ũkururĩre Ngai anjĩkĩire ũũ no na wagĩa na ũhoro wa gũcokia ngatho ũhoro wa thayũ ũkagĩa nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia na Jesu ina mana ti therũ ona ningĩ ũkahingũka maitho ũkona haiya ona hano ndarathimirwo ũkagĩa na ihinda rĩa kwĩra mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ tũkuga ta mũtungatĩri wa Kamau wa Family Hope Kiambu Town na ageithĩke mũno na ageithio mũno njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe ona rĩu ngĩrĩkia mweri wetatũ ona rĩu kiumia kĩa makĩndũ thank you God kubarikiwa nayo nĩ gũcaika na gwĩtia raini ya maturi Nyamũkĩre marĩa maroka, me morwo na kana
njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ makwa me mothe aikorwo maroka korwo maroka nĩgetha Ngai ambarario wacha ya kamu maze wacha ya kuje kamuni aikorwo Ngai nĩ ekũgocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe tiwa Esther thengio mũno na Jude Maina ndĩrakuona na Joy Simon na Sandy Sano na Nancy Mũgũre ona Mwagatanga kũrĩa Gatia-inĩ thengio asanti sana tũgĩthiĩ na mbere kubarikiwa nayo na Shege Karaja na Wangarĩrĩ thengio mũno na Ruthu Kenyu asanti sana atukiambararia watheru tukira watheru nĩ maneagĩrĩire tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ wa kwĩhokwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na arĩa mamwetagĩrĩra arĩa othe mamwĩtĩkagia arĩa othe mamwĩhokagĩra mĩtũrĩre yao nĩ ekũmaririkana kiumia kĩama kĩndũ kana tiguo mĩrĩ wa Njirũ no kanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na yuandandũ gũtwonda Peter Mũthua akũrĩa PCA Kĩaria na members othe ona macegecunge ndura nĩ ndakuona no ũngĩ wĩtagwo Zakayo watokareo nĩ thengio mũno makĩria ona Mwangiricha andũ akanungagia Gatanga thengio mũno nĩ amwe arĩa mekũria live kwa Facebook page ya Inoro FM buda wa mai asanteni sana ona to ũguo ningĩ Mũriũki wa Kariũki gũkũ Makandara mũciĩ wa Nairobi God bless you and do you good tukiambararia wathe na tukimwĩra nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na gũkagĩra kwagĩra nĩ tondũ arĩa othe metagĩrĩra Mwathani Ngai nĩ amokagĩra Ngai nĩ amarũmbũyagia Ngai nĩ amahotagĩra Ngai nĩ amekaga maũndũ mega na akamatoranĩria ona masee asanti sana nĩ ndakuona mitambo-inĩ ya Inoro FM ukanjĩra umebarikiwa salimiana sana kure pande za Thika ona Jennifer Kagendo asanti sana God bless you and do you good na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria na nĩ atĩ kwagĩre na maũndũ-inĩ marĩ mothe tene ona tene ona Ndajiri wa kũrĩa Girigiri thengio mũno makĩria waithania PCA Jerusalem Girigiri Parish Abadea Presbytery ona PCMF yothe omegeithie harĩa Teachers Estate Girigiri na Ngai akĩmwĩke maũndũ mega na mũkĩrathimwo nĩ mothe na ũgeithĩrie mũtungatĩri wanyu mũtungatĩri Mwathani wacague nĩ ndakuona geithania kũrĩa Majũ na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ona mũgo wa Vida nĩ ndamuona JM Menge wa Mrima Totari wa Kamano wa Kirere Charles wa Gasi wa Kigumo harĩa hothe ũrĩ happy Palm Sunday ni norathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega ũkĩririkanaga nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mweri ũyũ wetatũ na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku tũtiagĩtũmio gĩothe gĩa kũmũcokeria ngatho na nĩguo twaririkanio ũkĩrora rĩu ona mbura nĩ njuru ona ĩkahũgĩria irio ikũre ningĩ yure Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua ũndũ wa kerĩ tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wetatũ you have to release what you cannot control ũndũ ũrĩa ũtangĩhota kũgirĩrĩria ũndũ ũrĩa ũtangĩhota kũveregenya tigana naguo urekererie wachana nayo tondũ